Lea Millers, Reuma kureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Lea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Neotikite wega ndimukenu gumonogo shiro gushokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo shiro gushokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na Wakarindi thiini wa Inoro FM. Thiririka ni wĩra o tũgĩthiririkaga matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ino nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka. He, mathia thea gũkũ mũnene, ũramenya. What's up? Imekuja. Wakarindi wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ino nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka.
Asamirogo mena Christina Shusho rweta kwa toinero mebaroro. Good morning. Ni Friday. Oh yes, getha giathirereka getha gia komatha riu mudi wa weekend yoreoni haria hothe ori. How are you? Good morning to you. Mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyuko hana atia wa matha ni urairie mwaki. Iriu ne getha giathirereka mathani matatu kuma thaa ici nginya cia thaa mugwanja cia miaraho na ngatho cia mwanya ni kwenda gucagura. Ngatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na Gutoinyo FM ceceni yaku kona twe live mwana wa Facebook page itu itago Inoro FM, YouTube Inoro FM, TikTok na Inoro FM. Koguo the muthikiriria githoko twike murata witu togwa tu twarerie kuria gwa 22989. Reke tumenye we, how is your Friday morning? Ere hane reboro kaigeha miario ekanyiha twende freestyle. Muthenya mwero kirathimo kiero gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga wa matha wokira rucine wakora wina hinya wa kumagara kurangithia maguru maku thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ti kwagirira aca ti guthinga tugaga ni thana tugi wake na iria athorokagiria orocine tucoke tuhoe favor ya Ngai etindanie na ithwe ko turokire komatha tucoke tuhoe na eko twasimatha tucione irumia moko nake Ngai eteithie gucira matauga amen. Thie kore gwa 22989 kaune mwena wa SMS kana ndumiri nguhi reke tumenye we, how is your Friday morning? Akurokire komatha either we thoko-ini ukiendia kana githogora we matatu-ini we driver kana we donda ama we ni kamagira na uko ndani ya Inoro. Good morning. We thiini wa garage yaku rege hindi ratura ngari ona we rungu rwa ngari no matuma kuma Inoro na momoko me wera-ini ona we. Good morning. Wina gathoko gaku ukiendia nyanya ukiendia gitunguru ukiendia gabici ukiendia kindu gitagwo thukuma wina waru ubangite hau muthikiriria na wina witikia ni guthukuma ona we. Good morning. Wena oikarete we silent listener nduraria ndureka atia no matuma kuma Inoro na momoko no wira-ini ukihura nguo githambia nyumba we mugundo kirima. Good morning. Na tondå twakora mudi wa weekend yoreoni turenda rina mudi ucio twambe tukwire twina mbeca ciaku kuria gwachangamkia Chris o muthiri Friday muthikiriria tukunengere mbeca cia weekend na niguo wetikia ni Friday tuguthie na mutaratara wega. Shiringi 10,000 tuciana githaine gia thaa 5, shiringi 10,000 tucinengana githaine gia thaa 6. Ici ni ciaku ndu wa kumenya na kwenda Inoro we ni utokeirwo ni Inoro FM wega aiko ni utokeirwo wega etamaka ucio ni mweke waku wa kuria mbeca etagwo changamkia Chris Inoro FM gakwenda rikaugwa tonyo twendete ithwe reke tugutuge. Cioria ni huthu muno muthikiriria urorio kugwa changamkia Chris na ni cioria ciegie Inoro FM. For example no urio atiriri no kurehagira tafarira ya kimuri kia Inoro sade rucine na bemwe muturi wa moiro na baigire Jeff Kuria of course macokio ni na bemwe no ririkane gucokia kiuria kia mbere ndurarihio hau uranengerwo free 100 points ugicokia kiuria wage kunyita Draimo Max tonyurahegere ni uranengerwo points 50. Thie thimo-ini yaku hura na beno riu hareke tucaria cia weekend tucaria cia thiguku. Thie thimo-ini yaku hura *236 *236 *2 hasha gwetaga wachangamkia Chris twenda gutara 10,000 thutha wa kaita gatare koraya soko ige na mudi wa weekend *236 *2 hasha itagwo changamkia Chris. In the meantime, good morning. Jetagwo Wakaresh kana kehikio muthe ni Friday. Na we sawa mambo agagua ira nirakugwatirie roho mutheru Friday ndukaga uguo we kiria wina mama itawote na jitari Monday tari Tuesday tutige kugweta Monday waruta na jeyoku otho ni turainukanirie uhoro muthani ana atia nyina muthani ana atia sawa mwirigaine ri
ngumu no muthe waini Yuko I'll be going to Embu County Ehe. ndo muthoni akirebu Yo na tondu ni serious ni urathie. yes nikuthie umuthe Umuthe no kinya uria cia muthende kana uria cia uria Karis kana uria cia Karis. uko ndade cia wewe Ria ciothe na muno cia muthende. Cienda guthira ithire. Ria cia muthende. Igwera ma. umuthe ngai andeithia ri ndirara Embu County Ukandehera ki? kuma Embu no kurehera No karehe haha ndo makiguaga. kurehera Java Ai. nakoretera to Java Ukandehera to Jamba. pesa cia wa muthende na Newton Karis Kuu ndaigua ngirinde na stage. gride na sense Ngirinde na stage kuria. ndire na oru Ehe. ni Friday Eh. umuthe tugaga miario ekanyiha rwimbo rukaingiha Rwimbo rukaingiha. tugicaragia mbeca kuria gwa Changamkia Krisi. wachangamkia Krisi muthikiriria twakwa tutenda gukunengera ciringi 10,000 cia na ihenya Yes. ni undu wa kwenda na kumenya inoro ciuria huthu muno Eh. urorio mwena ucio thie thimu-ini yaku uhure na beno Kaura star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. no githako menye giothino gigukwire meciria ndukaigirire bithi ndukaigirire raji ndukaigirire renta pana ici itigarite ciamba cici icio nicio kuigirira niguo ikumathira ingi nyingi Yes, ugakorwo wina mbia cia kuhuthira na Christmas. Utige gutuika ati riu ni ugakinya handu ninge wambie kuga wahara muno wambie kuga ati ugima mwega wa mwiri niguo thiguku. irathimo Ati Thayo niguo thiguku. Ugima mwega wa thiguku. Ni njugaga thiguku ni njega no ugima mwega wa mwiri ni thiguku. Bora niko No hai. ninge ni endaga riri. Ni endaga kuo keru. very true Na no ikiendaga kanyama gatari ka mithenya eno ingi. very true No nyama no ngitora ria kuma Januari nginya December. Ya mweri iyo to divide ko tari nyama ya kawaida. irora makirie utigetie nyama Ndiraire toro. No ni riri ni muguri I have never seen that Ni ndo tari nawe tu. niki Ko twina ni ndigwitigirite. ndura wa rukini ora kumakirie Ko turari na ndungiraiganirie we. ndura wa rukini Nyama kilo igiri. Twi nawe ndungirahunire. makirie ni ndura Ni ndurara story arauga ati anga twa. Ati makoraga ati magathie kundu bengi. Makauma hau. Anga ni athia konana na Osama. No ri ikinyenda. Mundu maikarania ati na Idi Amin. Ati agacoka agakwira last arari na Putin. Agora rajino arakwira andu aria maceraga nao turari na Putin maceraga nao maceraga nao ona Putin yekirira stia turari na Putin na imagine maundu ma Putin gacoka ngaigua ati ni athire na guku Tanzania akihithwo ni mwari wa uria akihithwo ni mwari wa riri wa Nyerere Ngai gacoka ngaigua atiriri ati ni macokire makionana na Idi Amin Osama ati Osama ri twariaga uturaria kora mone kora ikinye itinge kinya ndo ndona tari ni okire go spy muraide umothe ni mbeca turenda tunengere andu mambiririe kuhuthira cia thiguku na ihenya ndio andu macarie mbia kuria gwa Changamkia Krisi mahinya star 236 star 2 hash oguo tu ugakorwo ati riu ni ugukorwo wi mweke-ini wa kwigwatira 10,000 hau tugakorwo tugikunengereria umuthe tu wanjira ndaigua auga tukuneana thaa 5 na thaa 6 yes turakunengera andu eri mbeca ciao cia weekend mbeca cia Christmas ni undu wa kumenya na guithirania ciigie inoro kabisa wakwira ciuria ni huthu muno rorio mwena ucio muthikiriria na kiuria kia mbere kiu uranengerwo point cia kuigana rimwe free of charge tuthake twende yatambe tone tukurio kiuria kiriko wetithe thimu-ini yaku star 236 star 2 hash star 23 na utuika yothige kiheo ndo cio raji aya ona no kiuria ile tu ejana rahisi ni tafarire riko yukaga thaa thita cio tuko nginya thaa 10 cia kiroko thiini wa Inoro FM racoria kana ngogoyo aja ni racoria ona ona ni no gudoria nikio worio racoria o kiu gwiciria ni automatic kia mbere na ona kiu gia tuhuri ni uraheo points mugakorwo kiheo points cia igana rimwe gikonyoria rorio atiriri no ukurehagira tafarira ya hagaria thiini wa Inoro number 1 yandikitwo Jeff na Nyox number 2 ikandikwo Muturi wa Muiro na referee mwenyewe ni ciuria automatic
Wako ukigwatira mbeca magaria ukamenya ni Jeff na Nyox wakata ugacokia ugathaka ringi ugacokia icio ugathaka ringi ugacokia icio ukegwatira mbeca ugacokia ni point igana oria uracokia cioria nyingi muthikiriria mweke waku wa guchangamka na Chrissy goko kwa Ino FM ugathie wongererekete *236*2 hash DJ Ba Wendo tangetarereka tike undu gya gwepangira ni mubango wanga iwe mwene hatire mundu ungegarura Joani gakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru DJ Batch nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru wagiza kai contractor Wito moshene kwa nemire ni nyenda go andu turonana Tukaga tugatindania nawe wira ini areberutaga Joani gakore anake inge hoyo tutotoranie Nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru Nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru Bushi watu binotana Tena ngoro yakwa yothe ndiatio ngenda ngwikire okene Nikeke wote ireverire irie nikavani ndure ntethaga Joani gakore anake inge hoyo tutotoranie Nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru Nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru This is DJ Budge. Are nyembo wendete gobaka hanyurire indoro muthanya Nishiguaga ngathoka nkiongo nigo kumisingo kayenda Joani gakore anake inge hoyo tutotoranie Nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru Nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru Shida B-U-D-G-E Budge Uthaka waku na wega waku gatironge inge mwiganania Wanyendire uria ndatarie ni maingi muno wandeithirie Joani gakore anake inge hoyo tutotoranie Nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru Nanga yako matuko maingi thayo gekeno no gashiru Ndanda rinda danda Ukimenyana danda Tiwe wa mbere kana wa mwisho reke ngoyoro Inche twekaga fiti Fiti gatweka mita Mita kilomita nginyama iroreke ngoyoro Mita kilomita nginyama iroreke ngoyoro Iweno ni uri muna Musanganga keri Muna wa maisha mundu atwekana Gengogo na irema Narele mwana Mukagea na kereko Yagotorania maisha yone ngoreke ngoyoro Yagotorania maisha yone ngoreke ngoyoro Nayo ngwayo neokereka Ngwere ilefata Ala tangi unekati ni wanirete ozemi Ama maidha marongo Eile leo lepata Ala tangi unekati ni wanirete ozemi DJ Batch Waidaka Tedia wagogo wake yarae Bushi watu binotana Nango dhaka wa mwere Odhaka wa ngoro Agwanda ira nengena gasu sindore kariko
acio makwĩraganyo nagona wangare ũrĩa waharia acio nĩ maheni matinio wonire ũrĩa waharia acio nĩ maheni mahĩtĩrwo zeni Shigaito Ndeithĩre Jackie Wambũrĩta mũmona Nĩndũragĩcariota Oko ya gĩkomba Ana Kongo ya Mombasa tũrageria susu Naguo wingi ũcio wandu Ukana gũtahe It's DJ Bash. Mairũshoni nongera mũhiki timie wonire Mairũshoni nongera mũhiki ĩthĩrwo zeni Mereri yakumarikia Nĩranginyeire wendo ndĩramaka Ndĩramenya korwo nĩndoĩ tũngĩathira no tukondige Mereri yakumarikia Nĩranginyeire wendo ndĩramaka Ndĩramenya korwo nĩndoĩ tũngĩathira no tukondige mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa Fuine Demoreu na wenyueta faki Twakinya kwanyu okera mamu wanyu Ate twasemanirie hado kanigaine Ate twasemanirie hado prea grupuine Owe Emaneni Owe Take it from the top. I rush. Twasemanirie handokera fuine Demoreu na wenyueta faki Twakinya kwanyu okera mamu wanyu Ate twasemanirie Twasemanirie handokera fuine Twasemanirie handokera fuine Demoreu na wenyueta faki Twakinya kwanyu okera mamu wanyu Ate twasemanirie handokanigaine Ate twasemanirie handoprea grupuine Owe Nemaheni Owe Nemaheni Owe Nemaheni Owe Nemaheni Twasemanirie handokera fuine Oinagairia cia kamatia chini Nemaheni chini Tena niekweraga songa nisugulia Twakinya kwanyu okera mamu wanyu Tetwasemanirie Semanirie handokanigaine Ate twasemanirie handoprea grupuine Tia chini Tena niekweraga songa nisugulia Twakinya kwanyu okera mamu wanyu
etagwo DJ Buzz reboro rwetaito kana rwetagwo maheni ni rwa Irosh twacemanirie nawe kĩrabu-inĩ wainaga iria cia kamatia chini ĩna niĩ ngwĩrage songa nisugurie twakinya kwanyu ũkĩra mami wanyu atĩ twacemanirie nawe kanitha-inĩ atĩ twacemanirie nawe prayer group-inĩ nĩ maheni Okay, wait, what is wrong? San tukashagwa hi. Niĩ ndĩna toro ma. They shagwa san, how are you? Good morning. And good morning. Okay. Toro. Ndoya toro. Nĩ ndikomete. Okay. Kamura biri gũthira baba nyu mbere no. Asa ndĩragĩtĩte kĩhiki gwakwa thuraku ciroka. Cirakĩndutĩra wĩra reke thuraku imũrĩ. Haya. Reke thuraku imũrĩ. Ate thuraku irekire atĩa? Thuraku reke irie madamu ũcio ma. Irakũrutĩra. Rĩu niĩ ndikomete. Thuraku irakũrutĩra wĩra. Rĩu ndĩrenda gũkoma. Ndĩrenda kwĩigĩrĩra. Ciraruta wĩra ũrĩa ũngĩrarutire. Nĩreke Ndau thuraku. Njĩtĩkĩre ũmũthĩ njũnge. Kaĩ nyũmba ĩyo yaku ũragũrĩirwo nĩ baba nyengeria thuraku. Irabata stair. Afu na mimi thuraku icio ndũngĩciũraga. Tirĩ cinagĩra taĩri. Icio nĩ irĩkũ? Thuraku cia kale nĩ ta pets. Haya. Nĩ pets. Urona ta ciumĩte ku. Ona ciragumĩte ku. Ciratũmĩtwo nĩ andũ kwa wa mũthende. Ate thuraku irekire atĩa mũnene? Na andũ itananyita. Wewe ũrarehete mũhiki. Gwaku. Thuraku iroka ireka atĩa? Iramũrĩa. Handũ hau. Irakũrĩra mũhiki. Niĩ ndĩna toro. Ziliningongea. Ũngĩenda kwĩra thuraku ici atĩa? Ireme gũkumia. Ciang'agĩre. Tikorio. Rĩu mũthĩ ndahota gũkorwo itarĩ active mũno. No kamwende ndakũrehera kĩheo. Oye, wĩna nginya kĩeha. Ndĩna kĩheo gĩa kamwende rĩu ndakũrehera rĩrĩ. Rũhĩa rwaku. Tũrĩthiaga nawe magongona. Kau nĩko ndĩrahũthagĩra, kau nĩko kararĩ gakũrũ. Kamwende thai. Ndũkamwĩre atige kwĩrora na rũhĩa. Rĩu ndikanakuone rĩu kwa mũturi wa mũirũ rĩngĩ. Rĩu wĩ mũthuri wa kĩama rĩu. Rĩu wĩ makũngũ. Tini Benjamin rĩu. Ũtangĩreka njoe Benjamin we makũngũ. Aca nĩũndũ wa gũkorora rĩ. Rĩu ya mũkũngũ. Korora njoe makũngũ. Ndũkamwonia ũrĩa rũhĩa rũnyitagwo. Rũnyitagwo ũũ. Ti atĩa. Ti ũũ. Wanyita ũguo nĩ kuuga atĩa. Nĩũrerirĩria we. Ũngĩorotwo rĩu niĩ batiĩ kuorotera wa karĩndĩ tondũ nĩ mama yakwa. Nĩ nani ngarũre. Rĩu Ndiĩ batiĩ kuoneria. tondũ hatirĩ mũndũ rĩ no ũrorie na thutha. No ndakeyonie. So nasikia nikuwa down. Pole man. Usingizi. Pole man. Hii ni mambo yangu tu. Pole. So demu yako wako wapi mwikieko? Demu yangu nimemwacha Mendoro. Todo tuko. Sisi yafu zimeenda. Tuko ala ile. Awe tiga maundu mau. Ile kiria. Silaku zilikufanyia nini? Ziliningongea. Niĩ ndirenda rũhĩa. Niĩ ndũre ha Ngai. Sawa. Ng'ĩrĩ.
Ngwetha rĩrĩ. Ngwetha mũndũ ũrenda ku. Gordon, kana hebo uguo. Asa, keke igicokie ga tene. Uko muhana ta. Madina toro ma. By the way, Fio. I'm so sleepy. You're not okay. I'm sleepy. Ndure sawa. Beni yakuriyaga kana irarĩaga madam. Asa Cornelia sirabatire na ruthingo. Rĩu Cornelia ndaugĩte utanjua mimi ni nani rĩ. Hau niho sirabateire. Nĩ ũrahĩtĩte. Mũtitie gũthekana mwana ene ndaire. Nĩ ũrambĩte kwĩhĩta. No gebanga. Irabata na rũthingo. Zikakufanyia nini? Na wewe itirakũra gitire na bata nawe. Enda kwa muhiki. No centa cia. Centa no no rĩrĩ. He ndakenda mathaa ma kũhoya. Ngwĩciria rĩrĩ. Harĩ ũndũ Ngai akũnyonagia. Ekwendaga kũnyonia that is not my limb. Mũirĩtu ũcio auma after money. By the way, as we are talking, come on, girls are all over. To me all over me. Makiendo toga wa rĩrĩ wa my dad Liginji. Na tondũ nĩ maramenya no gũthiĩ ũguo twoegete rĩ. Ngoro rĩu nĩ niĩ mwana. Wewe na percentage iko ni mukuoya. Of course in ya nitoka kuoya kana guterea ni probability ni kuga atiriri. Chances cia twina cio. We kuigana family yanyu. 98 to 98 to. Rĩu twina 98 mwana ũyũ ũngĩ nĩ 2%. Nĩ kwanyu family yanyu mũrauga? No one time. Ndu nyingire mwana no gĩkararie kũrĩa baba wanyu arĩ. Mbere no baba wanyu arauga akinyĩtie ku. Tũthiĩte wega mũno na nĩ maratũkobirio nao nĩ marambirie kũingĩra ground. Andũ a Muthende. Nĩ ndĩronire Noma onake ebara na mũthĩgi wake. No matiragĩkobia rĩu maũndũ ma Mzai. Na Mzai waku haha nĩ shamba. Mzai nĩ arĩ maũndũ mĩfa strategist. Mzai akoragwo strategist. Ndũkĩre muoya wa Maina agĩthoma mohoro agĩthoma mababa. Na agatigaia nyaramekĩra DT. Ndikabanga kĩmũgũragĩra ranji. Na Inoro TV ra kwĩna mũirĩtu mũthaka. Aruka nake warĩyo. Nĩ ngũmwĩtĩra thuraku. Ũthikĩrĩria tũragũtwara kũrĩa kwa Unclaimed Financial Assets Authority. Twathiĩ kũrĩa kwa Unclaimed Financial Assets Authority kuma mandia tarĩki 24 nginya tarĩki 28. Rũhonge rũrũ rwa thirikari rũgakorwo harĩa Athika Stadium. Gũthiĩ haha mũthikĩrĩria wathiĩ gũclaim lost and found financial assets. Rĩngĩ nĩ gũtigĩrwo watigĩirwo nĩ mwendwa mũciari mũrata na ndũmenyaga ũrĩa ũngĩcioya. Rĩngĩ mwena kambuni kana gĩkundi mũkĩigithia mbeca arĩa mũigithirie nao matitũire we wĩho na no wende kuona mbeca icio. Rĩngĩ nĩ shares wagũrire ndũmenyaga ũngĩciriclaim atĩ ituĩke mbeca. Unclaimed Financial Assets Authority me haha nĩguo gũtigĩra mbeca ici nĩ cia gũcokerera nĩguo cihũthĩre na igũteithie. Ũgĩthiĩ Thika Stadium mũthikĩrĩria gakua gĩbandĩ gĩaku ko nĩ mũndũ wahurũkire rĩngĩ nĩ mwendwa nĩ mũrata mũciari cũcũ thiĩ na kĩndũ gĩtagwo death certificate. Korwo nĩ organization mwĩnayo ndũgĩthiĩ na registration certificate ona kana kĩndũ gĩtagwo grant. Macio mothe wamakua kũringana kĩrĩa ũkwenda nĩ wakorwo ũgĩteithĩka gũkũ kwĩna mawakiri. Services ciothe ukamukira free of charge. Na toga nĩ kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 harĩa Thika Stadium kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno wĩre mũrata atĩ mbeca icio ũraigio ngĩciona atĩa. Ĩkorwo nginya cia M-Pesa mũtikoragwo na pini rĩngĩ hena account yarĩho mũtiamenyaga. Macio mothe ũgateithĩka kũndũ gwĩtagwo Thika. Ogona matharaita. Asa Gordon akora Mbugua ikarĩire gĩtĩ gĩake. Mbugua amũkĩrĩria ta mzee mpise njiani mvise
kila mwana mwema huwa na heshima, kwa baba na mama huwa na njiani mpishe, njiani mpishe, rĩu mwache uwe na heshima. Rĩu akiona Gordon yaingira, na tondũ na Gordon nĩ mũnene wake rĩ, Gordon no niye nakupa heshima pia. Shuma ya speaker ya mũkong'oria mũtwe ma hakuhĩ arũme ona ira rĩ na agatua ndanaigua ruo no aragamba ira madam ũngĩ wa Citizen TV rĩ aroka gũkũ ndarokĩte gũkũ akĩingĩra harĩa hangarithi ndwe na kanyamũ gaka gokĩraga ngari haha bara ikĩingĩra ngĩti-inĩ karĩa gokĩraga wanaragĩrĩria gakĩrĩa gakandi gakahingũka karĩa ka expressway ngari ĩrakĩingĩra arona handũ ha kũgera harĩa ha magũrũ nake akũ tondũ nĩ ngari nene, tondũ nĩ ngari Lelo, come on. Baby. Na tondũ nĩ ũrĩa wa 15 tũrĩga kuonana nake. Ũrĩa wa 15 ũrĩa wa chamke andũ ndangeithagia ũguo rĩu ngĩra Ngai atĩa ũrotũrogaga. The Unclaimed Financial Assets Authority. Yes. Receive, safeguard, reunite. Eni, no tũrathiĩ na mbere na gũcaria mbeca kũrĩa gwachangamkia Krisi gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ kuma thaa 5 mũthikĩrĩria in the next kĩndũ ndagĩka 20 ũguo ikĩhanda thaa 5:30 arakũnengera mũndũ ciringi 10,000. Yes. No nĩguo amũkĩra ciringi 10,000 no nginya ũkorwo rikĩte gwachangamkia Krisi na gwachangamkia Krisi mũthikĩrĩria nĩ njĩra ya Inoro FM gũgũtuga nĩ gũkorwo ũrĩendete mũno makĩria neno nĩ Christmas yaku tũrakũnengera ndeka ici itigarĩte ta 20 ũguo na rĩkorwo warika kũrĩa thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno *236 *2 hash *236 ukorwo ukigwatira ciringi 10,000 ugucokia ciuria huthu na kiuria kia mbere ndurarihio undu turakuririkania ni ati ndugathake na mbeca cia bithi ndugathake na mbeca cia sapa ndugathake na mbeca iria urahuthira mabataro-ini maku ma o muthenya nigetha tondu giothi ni gikuagira mundu meciria we kiria githiaga gigatigara kiu nikio ubatie guka gucaria nakio mbeca cia Changamkia Krisi hena kiuria kirorio thaa ici haha ni tabarira kana no ukurehagira tabarira ya kuihuria guku kwa Inoro. Number 1 yandikitwo Joy wa Macharia. Number 2 ikandikwo Kamau wa Kang'ethe. Simple questions. Huthu tumae ugacokia ciuria ta icio kamenya ucio ni Joy. Tabarira ya showa yuka kuma thaa 10 nginya thaa 1 urehagirwo no na bemo yandikitwo wa Karura wa Nyutu showa na baigire kandikwo riri Njuguna na Karwimbo umeona rahisi sana kamenya ni kahuthu muno kamenya ucio ni Njuguna na Karwe thiri ni gucokia ciuria nyingi tondu o uria uracokia ciuria nyingi noguo points ciaku irongerereka na o uria wena points nyingi muthikiriria noguo wena mweke wa kuma na ciringi 10,000 turakunengera thutha wa ndagika 20 uguo iroka thimu-ini yaku kweria undu muthu muno hura *236 *2 hash. Niwageithio ni ndagitari Kamau Walanet. Ni ndageithika sana. Ona niwageithio ni John Shikegwa mama Ketaraji. Ni ndageithika sana. Niwageithio ni Chairman Mushina wa Q Mr Water. Ndageithika sana. Mwangika Flora asante sana. Michael Jogu wa Keferegwe Mirimiri asante sana. Na niwageithio ni Honorable Sarafina Kenya Jui. Niwageithio ni Kamau Karugo. Arĩwe kũndũ gwĩtagwo Mbugeri. Na Inoro rĩrathamaka. Buge. Yes. Kawaine na. Buge wakaridi. Eni. Muthenya waira president ndakire bunge ciothe. Senate na ya kiria. Ya parliament ino ya kiria ya bunge. Aramerire atiriri. Riria history kandikwo ri. Bunge na ya 13th parliament ri. Gakona page nyingi muno. Ni undu wa? Tondu niyo bunge ĩrĩa njega muno. History-inĩ ya Kenya. Ate? Tacokera? Nona? Ndonona hau. Ngai. Hau rĩrĩa mabuku ma history ya Kenya makandĩkwo rĩ.
the 13th parliament nigakona pages nyingi muno nigathie down in history as the best parliament Kenya has ever had. Ni tondu no menya ona nie kumana dasi ari ndi ndaigua andu mahaguraga mundu atari na gitumi. Ikiweka nyondo wa finance bill. Kana nyondo wa housing levy. Nĩ megũkorwo nĩ mabuku page nĩ ikaingĩha no hatirĩ ona ĩmwe ĩgakorwo na wega. Mũtongoria wa bũrũri Tonya aikarangĩte mbunge anga kuma 97 rĩ ndarĩ ona mbunge matũmĩtwo kuma igũrũ akorora magetĩka nĩkĩo nĩaga mwena wake akorora aririkana rĩu ũkona Oscar Sudi handũ aikara ũguo ũkona Njoroge wa kũrũria hũrĩire kidogo arora ũguo ũkona Kĩmani wa Icũng'wa mwena ũrĩa ũngĩ ehũgũrĩte o kidogo ũcio wa Mũmbi ehũgũrĩte akona kwenya akirakirĩte akona yona gũkũmumia setagwo atĩa akona Saracia thimũ yake agakora ningĩ nĩ aingĩra eno nĩ mbunge andũ manjigua makaigua tarĩ Ngai ũkire atanarĩkia kũhũmũka rĩ ũyũ Beti akauga God bless this parliament rĩu ũrĩa matongoria agacoka akirakirĩte akona Kindiki Kindiki rĩu nĩwe mahũtũmagwo gũtirĩ nĩ magũtirĩ mũndũ ũcio nĩagũkena na parliament yo nĩ mwaki siumeona page icio no kinya cingĩhe no rĩu rĩ cigakorwo cingĩhĩte mwena wao gwitũ tũgacingĩhia rĩu kũrĩa maũndũ marĩa tũngĩtĩkĩrio tũhingũre ngoro rĩ no tuge tũtirĩ tuona ĩngĩ ũkona ũcio Kawanjikũ ũcio thiĩte ũguo ũcio Kagombe ũcio look at my son rĩu nĩ Gachagua ũcio Kawanjikũ look at him ina Njirũ wa Mbũgua look at him Edona bugi one mwaki ndone number 1 kire na andũ aingĩ pio ega wikarĩte oro ũguo ũcio Sabina wa Njirũ wa Cege wahetũka nginya marathi andũ makauga nĩ mwega aroroka kidogo andũ wa 60 na nginya wakarĩte wao rĩu wa Njirũ no rĩu wao ndarĩ na kĩrĩa rĩu kope etha cigana Ngai tũthomire mohoro ndonamenya no tamu nĩ thaa ithano mũthikĩrĩria nĩtwaĩ tũkena ndagĩka ĩmwe Ngai igĩrĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ rũcinĩ rwega gĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano tũkwambĩrĩria kũrĩa magoti-inĩ na rũhonge rwa ũcirithania nĩ hĩndĩ rũraruta riboti ĩgiĩ ũtungata warĩo harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025 gĩikaro gĩkĩ kĩratongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome gĩkĩhanĩkĩra igoti-inĩ rĩa Supreme gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ gĩikaro gĩkinyĩtio nĩ hamwe nangĩ anene a honge ithatũ cia thirikari, rũhonge rwa wathani rũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũnini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki ũrĩa ũraruta ndũmĩrĩri yake mahinda-inĩ maya tũmĩthikĩrĩrie na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. People who have served the country in the esteemed office of judge to retire into poverty where they cannot even access medical treatment, where they cannot even move, they are walking in old age after serving so many years as judges. And therefore, these are just some of the
point us to work in progress towards affirming and supporting the judiciary so that they can be, the judiciary can be able to deliver on the mandate that is given to it by the Constitution. And so that is where we are. I have said a few other things remain, and we can discuss that later on, Chief Justice, and they'll be done because that work was delegated to me and I don't fail. Nĩ ndũmĩrĩri ya Profesa Kindiki hau agĩtarĩria mũcango wa rũhonge rwa wathani kana thirikari ya bũrũri harĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũraruta wĩra ũrĩa rwĩhokeirwo wa gũthikĩrĩria na gũtuithania macira. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua rĩu kũrĩa aikarĩ itũra rĩa Mwangaza gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri matũngĩtio hathara nene thutha wa irio ciao gũthũkangio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Maroiga thĩna kana marauga merekeire kwaga kuona magetha onake thutha wa rũru rwa mbogo kũhithũkĩra mĩgũnda yao. Marenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũirigĩre mũtitũ wa Aberdare kũrĩa mbogo icio iroima, na maheanĩte ũhoro ũyũ makĩamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo wa Irimũ wa Gĩtaũ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratũtarĩria. Aikari a Mwangaza Kĩbĩbĩri maugĩte nyamũ cia gĩthaka makĩria mbogo cikoretwo cikĩmanyarira kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩra aingĩ ao gũthiĩ hathara yumanĩte na irio ciao gũthũkangio cirĩ mĩgũnda-inĩ, na ona mwaka mũthiru mũndũrũme ũmwe nĩ erĩga gũkua thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbogo. Waru, mboco na kila kĩndũ, no after kũrĩma indo icio ũgakora kwĩna indo ciũkaga cigatuĩka cia kwananga irio icio, nĩ gũkaga mbogo, nĩ gũkaga nũgũ. Tarĩu sana thaa ici andũ nĩ marĩmĩte mũno, na no kũrĩ mũndũ wahandire mbembe etereire kĩmera kĩa mwaka mũgima cikaga kumĩra tondu mbogo nĩ irokire na ciracithũkangia. Rĩu thirikari kono no ĩhote yũke irige rũgiri rũu, irige hau ĩkĩre rũgiri tondu nyamũ nĩcio irauma igatũkora mĩgũnda-inĩ itũ rĩ, nyamũ itige kuma igatũkora mĩgũnda-inĩ itũ. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa ũtwarĩire aikari acio ũteithio wa irio augĩte nĩ agũthingata thirikari nĩguo gwakwa rũgiri rwa kũriĩra nyamũ kuma Rũnyanjara rũrĩ hakuhĩ na itũra rĩu nĩguo ciĩrigĩrio hamwe na gũthingata marĩhi ma ngarama ya hathara kuma kũrĩ rũhonge rwa KWS. Gũkũ kwĩna buffalo iramũgia, wabici yakwa ithe ndĩahũra thimũ ndĩ o haha, na gwatuĩka thĩna ũrĩa mũnene nĩ mũgũnda wĩ haha wa kaunti ya Nyandarua ũtahũthagĩrwo. Nyanĩrĩre njuge mahũthĩre nĩgetha buffalo icio cikare na kũu citige gũka kũmũthumbũra gũkũ na hairigwo. Oho nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra nĩ yatambia maĩ kũrĩ aikari a itũra rĩu, kuona nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ wa maĩ, gũkũ akĩũria mũingĩ kũnyita mbaru thirikari nĩguo kwĩmathĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere na njĩra hũthũ. Tiũge kũruma thirikari ĩrĩa ĩkuo tondu no kuo ngĩgĩra indo. Ĩrĩa ĩgoka nĩ Ngai ũĩ. Mũndũ ndagoke gũkũ kũmwĩrĩra ũhoro wa 2027. No ũhoro wa 2027. Atĩ mũrume thirikari ĩrĩa ĩkuo ya 2027 rĩ nĩgoka kũmwĩkĩrĩra thitima. Tafadhali rekei tũhĩge. Ona Ngai arauga ciana ciake nĩ njũgĩ. Aikari a Mwangaza maugĩte irio iria mamũkĩrĩte nĩ cikũmateithia kuona kũrĩ mathũkangĩirio irio mĩgũnda-inĩ yao yothe. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Faith tondũ nĩ atwĩka wega, tuma na thĩna wa mbogo igakora andũ ikarĩa irio igatũnyarira na nĩ auga kĩwanja kĩu kĩhingũrwo nĩgetha mbogo itige gũka. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũgũtiriha na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa maabitha a kiriniki arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ marambĩrĩria mũgomo wao ũmũthĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa maabitha acio bũrũri-inĩ Peterson Wachira oigĩte marenda mabataro mao ta nyongerera ya mĩcara makorwo makĩrũmbũiyo matanacokereria wĩra-inĩ. Wachira augĩte thirikari ya gavana wa Mombatha Abdul Samad Sharif Nasiru nĩ ngathĩtie kwambĩka mĩario ya ũiguithanio ona thutha wa gũtemania notithi ya mũgomo ũcio. Riboti ĩrarũmanĩrwo nayo nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩwe Francis Madi, na nĩtũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ rũiharo-inĩ na mũgũre wa Karũirũ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana mitezo tuigire iharo-inĩ rĩu nani the Super Lady Mugure wa Karuiro. Kĩrabu gĩa Kabati Youth rũciũ magakorwo makigena akaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtũngana na Fortune Sacco FC, ngucanio ĩrĩa marĩ na mweke wa kwandĩkithia ũhotani wao wa mbere kĩmera-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ligi ya National Super League. Kabati rungu rwa hĩmbĩtano 8 mahotete oro kumatha point 4 tu gũkũ Forca marĩ namba 10 metha-inĩ na point 9. Akiumia kĩharo-inĩ kĩa Moi Stadium Ebu imwana cia Francis Shege 3KFC na arĩa marũgamĩire namba 3 ligi-inĩ makanyita ageni a ligi ĩno Gucha Stars kuma Gĩthii thaa 9 cia mĩaraho. Coach Shege akiuga marĩcemba kuona Gucha mokĩte thĩinĩ wa ligi na mururumo. Tumejipanga poa, tunajua Gucha ni timu imepanda lakini ni team strong. Wako na wachezaji kadhaa walikuwa Shabana na walipiga win the last game, so it is going to be a very tough game for us. We have to prepare well and we have to make sure that we compete very well ndio tuweze kupata chance ya kupata point 3 kwa hiyo game. 3KFC makionekana na marino thaki wigwete kimera giki matari afuge bao ngucanio-inĩ 5 hĩtũku cia ikuhĩ. Vijana pia wanafanya vizuri sana kuzuia kwa sababu so far tuko na game 8 tumeka clean sheet 5. Pia tunafanya vizuri sana kwa kufunga, kitu yenye ilikuwa ikilaka season. So nasema tuko na good balance, ingawaje bado tunafaa kuimprove in terms of scoring. Tuna create a lot of chances, tunafunga bao chache. Tunafaa kuwa more ruthless in front of goal. Na thĩinĩ wa ligi ya FKF gĩkĩro kĩa Division 1 rũciũ Royal Fresh ya Mũkũrũ-wainĩ ĩkagenera Spitfire arĩa marĩ gacũmbĩrĩ ga Zone A na point 10 kĩharo-inĩ kĩa Wolves Don Oloitoktok Takash Kajiado thaa 9 cia mĩaraho. Zitek Titans na makanyita ugeni SS Asad kĩharo-inĩ kĩa Mang'u Campus thaa 6 cia mĩaraho. Akiumia Gituro FC kuma mwena wa kaunti ya Murang'a magakorwo makimatha ũhotani kwa batara gacũmbĩrĩ ka metha makinyita ugeni Kibra United KU Model School thaa 9 cia mĩaraho. Nacio nyanake cia Jeshi Kahawa United matukurane na Kapa mwena wa Mlolongo. Zone B Jorua cia Gĩthũngũri Seniors kĩharo-inĩ kĩa Mau Grounds akiumia magathaka na Sango Sportive gũkũ Marafiki FC ya Rware marĩ ũgeni-inĩ gũtũngana na Dumen Orange. Ruiru Hot Stars nao marĩ mũciĩ mombũrane na Bandari Youth Ruiru Stadium, na kwa kaunti-inĩ ya Kitui FC Dynamo magatindĩkana na nyanake cia Waiyaki Wika Game All Stars kĩharo-inĩ kĩa Mkapa Stadium. Na ciongothi cia bũrũri mwena wa irabu cia mũthako wa ikabu kana basketball Nairobi City Thunder rĩu rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena thaa 1 cia hwaĩ-inĩ magatirikana na nyanake cia Mozambique Fera Viorio da Beira ikereka-inĩ rĩa semi-finals ngucanio-inĩ cia gwetha tigiti wa ligi ya irabu ngũthi Africa mũthako-inĩ ũyũ wa basketball nĩyo BAL. Thunder maratongoririe gĩkundi matarĩ ahote makĩanũra irabu cia Namuwongo Blazers Uganda na Johannesburg Giants a South Africa. Irabu 3 tu nĩcio ciragata mweke ũyũ kũingĩra ligi nditũ ya Elite 16 ya gĩtarũ kĩa Africa. Nairobi City Thunder rĩrĩ rita rĩao rĩa kerĩ megũkorwo makimatha mweke ũyũ. Muthia Junior Stars aya arĩa anake a bũrũri ya timu ya bũrũri imwana thĩ wa mĩaka 17 maratũngana na Rwanda thaa 7 cia hwaĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia mbĩtĩka-inĩ cia gũcaria mweke wa AFCON ya mbeũ njĩthĩ ya mwaka ũkĩte. Junior Stars ĩno nĩ ngucanio ya mabatiĩ kũhotana nĩguo kwandandũra mweke wao kũgata tigiti ũcio. Ngucanio ya mbere na Somalia marandĩkithirie draw ya bao 1-1 kiumia gĩkĩ, na Rwanda weekend thiru makĩanĩrwo na Ethiopia na bao 2-0. Rĩu aharĩria aya a mbĩtĩka ici magĩtongoria gĩkundi gĩkĩ na point 6. Somalia maria keri na point 2 tu thutha wa draw ya bao 2-2 na South Sudan, na Kenya ĩrĩ ya gatatu na point 1. Ũyũ nĩ coach wa Junior Stars William Muluya. They are emerging to be too physically strong for us. The only way you can succeed from them is keeping good possession and trying to be agile enough with or without the ball. Strong side, a very strong side. Lost against Ethiopia 2-0, but none of our players matches their physical ability. Abamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtarie njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka
nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ta nĩ tũke haha hairstyle na mawĩtĩkio marĩa twĩnamo na kũrĩa tumĩte. Thikũ ici nĩ ũrona mwanake nĩ enda njuĩrĩ yake ikare ĩrĩ afro, ĩngĩ nĩ shaggy, ĩngĩ nĩ rasta, na kũrĩ andũ mangĩrora mone ta harĩ ũmaramari, no nake mwĩkĩrire arona style. Nĩ wega tũmenye gũteithũra na maũndũ maya, mwana arĩ gũikare akĩ-expressaga, no agakorwo akĩonio na gũtarwo wega no bacĩrĩri, tondũ na ithuĩ kũrĩ o maũndũ tũĩ, kwenja turo, kwenja mohawk, kũrĩ mũndũ ũĩ ciarĩ cia macakaya, nĩgetha tũgomithanie andũ aya erĩ, tũtigĩke guo na wendo, tũtegũtuanĩra cira. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire, yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica, nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ, mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere, wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Niki mani, niki Gĩkonyore kĩũru nawe. Rwamenya gũkakuire narĩ na mbeca na niĩ ndĩratũnga onakĩ. Atiga kũrĩrwo na niĩ baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a. Ndũkamake mũrata, nĩngũkuonia. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũmenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩtũgĩcemania thĩrĩrĩka ũtũhaicio. G-Nice na Nice nĩguo tũrageithĩka twageithio. Rĩu gwakinya nĩ ngima, mũcamo mwega, mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere, Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kĩmani ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert, hinya wa kũgoca.
igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya *826*193# nĩ ũgoka tũgatha na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Muthenya nogakia Vava anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Niwo ibere kaire tugaka kawangige ndugatome hore mburoko mahindia ohetoka netia matotare wanyona ndamenyore andanare mira wedodia rutasure oya igabere monyedi oi onyianyi ya madifindi tutwarane ndukareke mabiste makwa marogerendia ona kava dutesia maigo mahindia. Nire umawa enagia nekene onyenda noriandere jitotaga kulera takoa leungo mera twekanate amaendia limone doga rore bao perendia Rutazune oye iga pere monyedi nonyianyi emadifiti tutwarane nukareke mabiste makwa marugerendia ona kava duteze maigo maendia. Kwira mamiate amaendia noriandera mohete huku ni uraika kaweni roate ni wainaina wabidiko hindere akohete refuti ukimathoko rutasure oye iga pere monyedi onyianyi madifindi tutwarane ndukareke mabiste makwa marogerendia ona kava duteze maigo maendia. Yes, ya maidho. Uitaririkana harare wana horithia kwe mamia tukorete riko turi nawe wenereire kurugera mikorogo mututhirete tukogerera wangima rutasurero yaiga pere monyedi onyianyi ya mavividi tutwarane nukareke mabiste makwa marogerendia ona kavani tesia mayopa india Ndanyitire thimo yumete na nyuke oretane jogona tumitone gashaba tuthie tukamainire tondu matiberega kira kiaria engita tukama engeno na mundu mwethiagirwo gutukani tuki na
na mundu mwethiagirwo gutukanituthie tugekinya tirumu tukioya ciana nyukie tugithiira bara njeru kabiti kinya sagana twakinya karatina ngĩigua ndamisi mũciĩ twakinya na rumoro tũgĩcukithia mũgima nakĩo kĩarĩa njuragie kanyoni tũrĩ kinya rĩ nakĩo kĩarĩa njuragie kanyoni tũrĩ kinya rĩ Taonia na nyukere maundu mamagegania Ongera geography ni kuikwete thiereire Taonia ria rugareri gainie na Mount Kenya Ongera history ni taonia mirarwa Geni maimagarura ya magacera na nyukia Geni maimagarura ya magacera na nyukia Bibi ore muthaka ni kabangwire ma we wa mbura uniota noti ya ngiri no kĩo gĩkinyũkia niĩ kwĩroragĩra ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe no kĩo gĩkinyũkia niĩ kwĩroragĩra ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe suwa kuria mũndũ ndeyonaga nĩ kuonwo onagwo no kĩo ndamua ngwĩra wĩ mũthaka Sura baka ngiyo na metugo Ando manjoragia ndakũrutire kũ Kĩmundie oi kĩa wendo Nowe tuotumaga kĩkamate o rĩmwe Kĩmundie gĩkĩ kĩwendo Nowe tuotumaga kĩkamate o rĩmwe Ithe tiguo Ithe wa Wakare Wahome Kenda na nuthu tika ndiganĩra nĩguo tuonanire na kwarĩ Sunday twarĩ na wakinĩ ngĩigua ngũtha kĩnjĩra wa mĩrũri karĩa ti koru twarĩ na wakinĩ ngĩigua ngũtha kĩnjĩra wa mĩrũri karĩa ti koru Lili Simon Epic Studio ngĩigua ngunyĩrĩrĩ nĩ kuona irio hĩu Yuga ngomwarerio ũrĩa gĩkaina ngĩmwĩre kũmũndwa kĩnjĩra no sawa ngĩmwĩra njĩre nĩ handa na muona kĩmundie koi kĩa wendo nowe tuotumaga kĩkamate o rĩmwe kĩmundie
ageti ube Rufina ube Rumina ube Emiliana ube Taraba ube Aui Aui Cha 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 Unde kanyama azi Unde kanyama ai Unde kanyama azi Unde kanyama ai Aui cha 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 Aui cha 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 Aui cha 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 Nasikia sauti sauti ya mama Sasa ni saa sita Kwa heri mwalimu wito teacher newe kao mbade Nekwera siana children Shige mogo dagade Shige unababa maze Shitare na permission Ube no ube kanyama no ube kanyama no ube Aui cha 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 Aui cha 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 DJ Badge Head and shoulder, listen to yeah, I know the man. Head and shoulder, listen to Head and shoulder, listen to yeah, I know the man. Baby Jesus, I love you. You are my savior. Every day. Toto yes. Kwa kila siku Otemo andaro weine One imadhango magu Magaka naro Kailueneto Sake naro Watoto waterere Nyumba itone chega Watoto waterere Itone aihiga Watata waterere Itotwe na TV Watoto waterere Itokwe na wifi Watoto waterere Itone nyandarwa Watoto waterere Itone modaiga Watoto waterere Papa itone shifo Watoto waterere Itone mocheshi Ube no ube kanyama no ube kanyama no ube DJ Badge cha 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 Tonire caridad Muthenya wa thigũkũ Ngarico ciathiaga kũ mũthenya wa thigũkũ Ciathiaga Jerusalemu mũthenya wa thigũkũ Nũgũna warĩ thĩinĩ mũthenya wa thigũkũ Nĩ Maria na Juthufu mũthenya wa thigũkũ Sinyunyu Sikoko Chororire chororaga Chorori na ciana ciakwa Chorori eronga tatu Chorori karĩa gethuga
uyu muturire ndurenda makuresha urenda kubangwo na kuguthuri urenda kubangwo na andå no mä aka tu wana å rä o thä iniä anga no mä aka wana nä mwega nä kanya twagaga karirå thå mbä ra nå gå no akora nå gå ikio kana ndä raiga twanie ngoro gukena ngoro ciakena tũiyũrie tũmani twende kazi yetagwo DJ Boss ciakena tũiyũrie tũmani twende Osika wetarareki ekiuma motito cio wathuria wetarareki ekiuma motito weja marima magothika nyina kariro ehoe tũmbĩra nũgũ kariro ehoe tũmbĩra ube no ube. Thank you so much DJ Boss. No yoga muno muthikiriria twandikire kuria gwa 22989 na ucio ni mwena wa SMS. Yes. Huku ni wapi bana, mnaturudisha muko mbali sana mnaturudisha mbali sana, muko top sana timu Mambuserere wakarende goko no ube jetago Michael Degwa aka waru Shoni Fire wacheni upuzi jero mundu atwira tuacha upuzi grow up to grow up turacokereria thutha wa guthie kuria kwa unduire tugicokereria turoka na thimu imwe ya kuma kuria gwa Changamkia Chris tukunengere 10,000 aikondo coketie kiuria no na ndeka ici thano cia unduire witu ni ciganite ikunengere 10,000 immediately twarikia na makungu na mundu wetagwo Benjamin Wangari tuke na ciringi ciaku 10,000 muthikiriria ciaku gwa Changamkia Chris thie thimu-ini yaku hura na beno *236*2 hash *236*2 better late than never better late than never asa better never than net asa better late than never better never late than better asa Vaya kava serero kira gutira. Thiethi mwene akumuthikiriria *236*2 hash twarekia unduire oguo turoka na thimu yaku reke tukunengere 10,000 reke tuguthondekere Friday gwetagwo Changamkia Chris. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ne unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu geko oi ndia kugeithia ndiageitheka muno baba ndwene wanjeria ndikana kwira we mwega ngeithi no ngena ukijuria ri na ukunjuria ukimenyaga to wega na tonde igure taria gire bara andu ingeithire na ona ndirakwira atiriri ndaiguire ni andu marega gwitikira atiriri ruthiomi ni rukuraga na ni rukuanaga ni riu ri aba wetamburukie na iruko makungu wako imwethaga mbare ya thunyo bakibinge muiwa nethaga mbare ya wariwa niguo muthuri wa Maina Maina maria makuru ndiagi ukorege kuma kuria kahumbu niguo ni uhoro ucio ni mwega niguo na riria mundu ekwenda gukuhoya kirira kana appointment ri agirirwo guka kahumbu ageraga 0720 51 14 41 indi ugakiuga matikae kuhura agikihurwo tukuri atekuhurwo ni mwene kuo 0720 51 14 41 no gacoka kauga ino tio ya kuheana kirira au tuikia kari redio iyo tinoro iyo ni yakwa nioke kahora noke no thiu riu ri na agicemaga oka ni uraheire uhoro wa kirira giki kia hitho kiheanagwo ni nyakinyua nguru na iheti bakihe kang'ei karegeire nyakinyua nini na nikiao na gitimenyakaga niguo ni na witikie ni kia hitho ri atumia acio ni maroraga kahingi karahikire hwa no karegeire akerwo na riu etorwo na kae muritu ri riu wina ciana ithatu koto imbeu ni garuragirwo atia
tukĩaria ũhoro wa kĩrĩra gĩa kĩrĩa rĩ ithuterie gwĩkĩrĩra kĩa mbegũ na mbũgũ waririkana wega kĩrĩra kĩa mbegũ na mbũgũ rĩ ndũĩ mbegũ nĩ cihandagwo mũgũnda nacio mbũgũ nĩ irĩ ũhoro no ciĩkagĩrwo ningĩ Kenya nĩgetha mũndũ mũgo agagĩcithũca agĩkĩaria nĩguo haha mwano-inĩ athũca mwano na rĩu ningĩ nacio mbegũ ndwagĩciona nĩwe nĩ gũkĩrĩ iteimanagwo irĩkũ mbegũ ya ũkĩhandwo nĩgetha gwakĩoneke ngĩ nĩ ndũĩ mũtumia no akorwo aiga na kaĩ kweri we ndiĩ kana ũmenyaga wĩ nyoko we kana ũgĩ waku rĩ kota kĩhithanagia nĩguo no ndĩ kwenyu mũkorwo mũrĩ ogĩ mũno na kwenyu gũtirĩ mũndũ mũthĩni niĩ ndĩmwendeire ona kwenyu kwenyu nĩ gwa njamba theri na thamaki ũguo arĩ ũndũ aroiga ndũneane nĩ atĩa karwĩmbo mũkũrinũ rĩ mena mũndũ gwĩtwo Airũ njũgũna wa Airũ wekũigua wega na nĩho wonaga atĩrĩrĩ mũtumia nathiaga na bara ũguo mena mwana wake akamwena gũkũ ndikanaigue ũrĩtie mũndũ kĩũria gũkũ atĩa waigua we nĩkĩo mami nĩ ndĩkwĩra ũkahora tondũ rĩrĩ ithe ti gwagĩthiĩte gwĩgarĩ rĩu we ti mũiru wake na gwĩka mũndũ gekumarete na mũrũ wa iya na kamwana gaka kana mwarĩ wa iya ũguo mau marĩ maũndũ mamenyagwo nĩ atumia cia kũrũ tondũ mbeũ nĩ ciahithagio ta rĩu we agĩkũũ nĩ mabara makona mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ mũthiro ũninaga rĩngĩ nĩ kũrĩ kĩrumi kana nĩ kũrĩ mũgambo mũtumia nĩ akĩra weherathiĩ mũrathiĩ banahunja ĩni ti yakinya kĩmwe ũgatiga mũthamaki na nĩwe tũgeta wa mũrũ nĩguo ni nĩgetha mũciĩ ũgacoka harĩa warĩ rĩu nĩkĩo wonaga rĩngĩ mĩciĩ andũ matihanaine kũrĩ kĩraihu kũrĩ gĩkuĩ kũrĩ kĩariĩ kũrĩ mũceke no tũtinĩra andũ mathi marore atĩra andũ maikaire mwana ũrĩa Benjamin mũndũ ũrĩa ũĩ mwana nũ no nyina nĩ nyina waigua no ũkena kũmenya no gũgĩkĩrimũ tondũ wa rĩrĩ gaciaragwo wĩkũ we rĩu we mwene nĩgetha nje kũhĩago nĩ ngĩanjiriri nĩngĩ ya nganja aciaragwo wĩkũ ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkwa Inooro FM mũciĩ wa Ũtuginota njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩca mũno kĩrorũ ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete wa oneno yakwa nĩ njega biũ hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩ na kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola Mirinda 7up Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca kunywa airtime na Pepsi mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258 nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM thaa thita mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 40 kana ndagĩka 16 tondũ thaa ici thaa thita ina ndagĩka 44 mũcio Ũtuginota na Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku tũracaria mũhotani witũ wa ciringi 10,000 tũmũnengere ciake na nĩ wona tũkĩnengera na ici 10 tũrahingũra draw ĩngĩ right away na rĩu draw ĩno twahingũra thaa ici gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrikĩte kuo ũguo nĩ kuuga atĩa nĩ draw fresh
nĩ ciũria fresh mũndũ ũgũthakĩte twamba twarĩkania nawe haha tondũ twamba twanengerana kĩmanjĩka gitũ kĩa mbere gĩa ciringi 10,000 rĩu kuma thaa ici mbeca ingĩ tũkũnengerana nĩ kĩndũ thaa thita-inĩ na nuthu. Yes, yes. Tũrakũnengera ciringi 10,000. Yes. Ici twauga nĩ cia Christmas. Ici twauga nĩ cia weekend yaku. Yes. Thiĩ ũgũrĩre ciana kanyamũ mangĩrũma thiĩ wĩkĩre family yaku ga shopping kana ihenya na ciringi 10,000 cia kuma gwa Changamkia Chrissy. Kabisa. Thaa ici thaa ithano ina 45. Andũ arĩa makũingĩra kuma haha thaa ici nginya thaa thita-inĩ na nuthu-inĩ hau acio nĩo tũgũtuga thĩinĩ wa draw ĩyo ĩngĩ. Yes. Okay. Phyllis. Hi, how are you? You cannot run away like that, Phyllis, man. Nia wakura. Ni athesa kidogo. No ndaigua handu hena inegene. Ndaigua Ngwicirie thoko. I hope tikathimo gake guthwo. Kuria gikomba. Kuria giciguthagwo mundu akaruta nguo. Ndimenya mundu iyo thimu ri eciragia guikara njaga. Ora ngiguthwo thimu. Mundu nduria muhutho na ni kwamba kuruta nguo. Wega ti oro rimwe. Ndaba kuruta nguo. Ngiguthwo thimu mundu kindu kia mbere eciragia ni kwamba kuruta nguo. Hello. Phyllis Wamboi. Phyllis Wamboi ni meturacaria. Dokiuma inegene hanini goko ni kwa Inoro. Ati? Nasema huku ni kwa Inoro. Phyllis. Hello. Hi. Yes. Nasema huku ni kwa Inoro. Tunatafuta Phyllis Wamboi Maina. Tumpatie tao 10 ya Changamkia Chrissy. Ni warenga. Riu areke here inegene-ini. Nĩigua ta hena ũma. Nĩigua hena ũndũ. Nĩigua theka. Ndĩraigua na nĩigua koromete ndimũ. Nĩigua. Koromete ndimũ atanambia ĩ. He handũ. Aigua kiugo Inoro yanyita network piu. No reke ambe kehere inegene-ini mũhũrĩre rĩngĩ. No ena 10,000. Already. Na mũthikĩria twakora rĩu kuma thaa ici nginya ciehande thaa thita na nuthu-inĩ. Hena ndũrũ ĩngĩ ng'ima tũracokia kana tũko tũkĩnengerana ciringi 10,000. We wĩra waku nĩ ũmwe tu. Yes. Guthie thimo-inĩ yaku ũkũhũra *236*2#. Yes. Ũguo peke yake. Phyllis. Yes. Mambo. Poa sana wakarende. Twihana kamonde na gĩkonyore. Nidram. Mambo mami. Niko poa. Unasikia aje? Niko poa, nimefurahia hata kuongea na wewe first time. Congratulations Phyllis Wito. Thank you. Isio 10,000 gune. Guys, ujue tu nimefurahi tu dakika kidogo tu haki ya Mungu na nikajaza moja tu. Wasokia kimwe tu? Yeah? Umerudisha moja tu? Dahera kimwe free, ndacoka ndaihoria kimwe. What do you mean? Oh yeah. I can't believe it. I'm very happy. Congratulations to you. Thank you. Weko. Haki ya Mungu na wasikizani sana. Thank you Phyllis. Weko. Kawetu thigoro. Nite na nyukie. Niki ureka. Kai nako hato. Niki kwena inegene ũguo. Nilo huo kone kwa homa. Ugeitharia kamonde mũno na gĩkonyore. Wetu thigoro. Nĩ twagaithĩka. Thank you. Tutiramuigua. Naigua ruo. But ni akena. Kana nĩ gũteng'era atengerete. Naigua acokia kĩũria kĩmwe gĩa free. Kana nĩ kũra. Kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ nĩkĩo rĩha. Nĩkĩo arengwo igana. Yes. Ena 10,000. Na rĩu rĩ. Yes. Ngai angĩteithia tuone mũndũ ũngĩ ta ũcio rĩ. Tucarie mũndũ ũngĩ bado ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩtũkũnengera mũndũ ũngĩ ciringi 10,000 oro ũguo cia naihenya. Yes. Ici twauga nĩ ciaku cia Chrissy kuma kwa Inoro FM. Yes. Na mũno nĩ ũndũ wa wendete Inoro, we nĩwe ũratugwo. We no ũthake rita rĩmwe wĩhotanĩre, no ũthake maita 5 wĩhotanĩre, no ũthake maita 7 wĩhotanĩre. Bahati yako. Bahati yako rĩu nĩyo ĩgũgũteithia werika kũu ũhinye *236*2#. *236*2#. Wahota gũkorwo nĩwe gwĩtĩrwo ciringi 10,000 cia Changamkia Chrissy ithaa rĩrĩ tũraingĩra. Ũrorio ciũria hũthũ mũno, ciũria cia Inoro FM, ũmemerekia wayo, tabarĩra ciayo
na twauga ti kindu ati ugubatara ati guthie kugugu apana ciuria icio ciothe cia haha on your fingertips Yes. star 236 star 2 hasha na twauga ndukabeti na ndugathake na renti Yes. ndugathake na fithi Yes. ndugathake na ranji no namba cici Ehe. igana ri utigetie handu Ii. tare igithie kuu kwa changamkia Krisi Mhm. oneka ni gucoka ri ciringi 10,000 ciapo sawa Hapo kabisa. tuthie kuria kwa wi Go. Yes. Na master mwenyewe. We go, let's go. Hihi no wihokeire andu aku riria makorago magithie thabari. Hihi no wihokeire riria ukorago ugithie kiwanja-ini kia ndege. Hihi no wihokete riria ukoragwo ugithie thabari ciaku utuku kana no ukoragwo ugitwara ciana ciaku utuku sorry ti utuku riria ukoragwo ugitwara ciana ciaku thukuru tukauga ni wingu ni andu ega muno no ririkane wakuo ni uranengerwo cashback ni tondu matereba maitu ni matereba mena wigiririku ririkana guthie kuri App Store kana Play Store o download Wigo na ukuo no shamba tukauga Wigo Let's go. Ona no tume kigo we go kore 20425. We go. Let's go. Aye ni naremwe maundu mahina hini magomagira mundu mwana akarwara ukanyitwo ni thabari ya naihenya kana ugakorwo wina ibataro rirabatara mbeca cia gutangikira gathina karia winako urabatara mbeca cia naihenya riu angikorwo wi muruti wira wa thirikari tiga utugwaku wega ni tondu turenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hina hikugerera MyMobi niki MyMobi ni utungata mweru wa thirikari wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki itamenya gutire maratathi tamenya gutire referrals ona gutire payslip ati urabatara nigetha ukorwo kiheo ngombo urabatara o gukorwo tu na thimu yaku peke yake na tamenya muthikiriria wa Inoro FM we wandikitwo ni thirikari ni uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 angikorwo wi honge-ini o ruothe rwa thirikari kwa muhiano wi PDCI tamenya MyMobi ni iragutangikira kwiyandikithia nigetha ukorwo kiheo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara o kuhura *531# na ugwitia ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande gia bururi no wiyandikithie ihinda o riothe utuko weekend mithenya public holiday na thutha wa mathaa 24 mbia ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie ni tondu irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumirire MyMobi quick cash bila drama uko sorted basa tha thita muthikiriria itigaritie ndagika 8 kundu gwitagwo moro twi mitambo-ini etagwo kiuri wa Rubena hari mucorwi moro mundu etagwo son of Rigathi Gachagua akobarida koza alitumiwa 5.5 M na mzai atutumie kitu huku Murang'a beba wa Karedi mko sawa sana mnaduki tupoa sana salimia o majemzi kana majenzi mnachangamsha akili zetu etako Devi kutoka Kikodi Kamoshoni Village. I love you Wakaresha, I love you too, thank you. Simona Nikotunda kutoka Mashuru, asante sana. Shone jaga patrona murithi wa Kangana na mashabiki othe matigathiore mutambo etako Mama Njoki umesalimiwa na Matwinza kutoka Murang'a anasema msalimike sana. Much love kutoka Rongai kudogwetagwo Naikuru anaitwa Mary na Naikuru ri gukoroga ire. Yes. Aria twathiete mathiko ma anyina wa mucina wa Q-Mystery guku ni kuo twari weta ni kuri kuru weta Rongai. Rongai Naikuru. Rongai is a very beautiful place. Tukienderia uke uga Rongai twathire uko umwe mathiko ri no ria gukoragwo ate mathiko moko andu maroka na tu snacks bethugwiti tu soda ke makendia Rongai ya mundu akoragwo na ndo yake ya uki hayai uria mwega ukarona nginya njoke cie muoyo ukigura ri uramenya ni uke legit twathie mucie wa ngima aya ona goko he na andu makua nginya ugaitikirira na njuki igire agacitikinyithia ukauga ati ni hindi athuya ndakora nginya uria mathuyaga kuu aroko na nginya metako macuca macio me hau ukone no wena nginya njuki cie muoyo ira andu ana Nairobi ri tukagura uki andu ana Nairobi ri ukinya mucie ni ngima tiga ither maya ngima ya turu kana azini imeshikana sasa imekuwa kama ugali ndure kindu ungiruta hakuna utigane gakurehera uki ucio tondu wi nyumba
I'll bring it. Niko kana wewe ira. Agorete akauga riu muthe mso. Okay legit. Hapo diagorire omwe. Na njoke. Diagorire omwe. Kuigira tondu uyu gucoka rungai-ri. Ugikua mana na ndugithukaga munyamu. Agwire mauke mana. Aya tondu mana. Ni wana yo manana. He 24. Tondu rakimenya gucoka rungai-ri. Na kwana okay legit. Eigua ta gikunikirwo guku. Ni kwanza ndona gogo mageka uguo ngona maicio ni njuki. Uyu. No thurire muthe ndakarie mutatho. Ngikinya muciiri nywe sukari nguru. Na njwe sukari ngutu wina kanga. Ala wekagirirwo molasses wa ng'ombe. Mahitagia. Mari ku mathiko-ini. No wega ni gikuyu gitu. Ikigetha indo. Mageithire ndagitari Kamau Alanet. Ni twageithika sana. Na chairman witu mucine mutambo-ini. Ni ageithike sana. Manuel Wainaina Karatina University, Esther Thathika na Rasta Gale kundu gwitagwo Naroke mutambo-ini. Kabisa. Ira gikonyora ni ageithio ni kihi giakwa nikio Kim, ucio ni mundu witagwo Mwaura wa Manchester. Gikonyora geithika no ageithio ni kihi. Ndageithika cigethi ciake. Ndageithika muno. Kihi kia riri kia Mwaura wa Manchester. Githaa giki kina ndagika cigana? Tuna ndagika ta 3 uguo itigarite. Yes. Tuthie kuria gwa kiria kwa Unclaimed Financial Assets Authority. Yes, twambe tuthie tuguke kwa Unclaimed Financial Assets Authority. Muthikirie tugithie ko twathie gukumenyithia uhoro wa lost and found financial assets. Hena kindu watigeirwo ni mundu waku, muciari waku, brother yaku, sister yaku, rege ni ahurukire na ndumenyaga uria ungiona mbeca icio gutigeire rege ciari M-Pesa-ini kana ciari bengi na ni urigagwo makinya maria ungitacukia niguo ukorwo ukiamukira mbeca icio. Unclaimed Financial Assets Authority meha gutigirira ati mbeca icio ni ciacoka moko-ini manyu meta family ona kana tawe wita mundu kiumbe na ungithie kundu gwetagwo Thika Stadium akuma tariki 24 nginya tariki 28 ni next week haria Thika Stadium akuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 cia hwaini kuwa gibande giaku eko ni mundu wahurukire kuwa kindu gitagwo death certificate yake aikorwo ni kiama mwari nakio kama Format Organization na ni mwaigite mbeca kwina shares cia handu riki wagurire ndumenyaga uria ungicitua mbeca ungithie gukumenya ucio twakwira ni ugateithika kone group thie mugakuwa kindu gitagwo registration na certificate na mwathie guku indo ciothe icio turagweta ni wakorwo uteithio cicoke moko-ini maku na wathie guku ririkane utungata wothe ni free of charge bata we ni wikinyie ni ugakora mawakili ni ugakora bengi tiganite ni gutigirira ati mbeca icio urigagwo uri kamuteithia ni ciacoka moko-ini manyu. The Unclaimed Financial Asset Authority receive, safeguard, reunite. Hau akirehega fiu ni ndagika turatara tukunengere mbeca ciaku cia changamkia Chrissy. Yes ni weekend yukaga na maundu maingi ukinengero 10,000 thaa ici nikio ngiamba gwika nacio hathiri ni mwe no kumenya inoro na gwithirania tabarira ciao ciothe thie thimu-ini yaku hura na beno *236*2# guthaka ni guthaka maita maingi rita ria mbere muthikiriria urathaka free of charge na ukanengero point cia kuigana rimwe rita ria keri guthaka na igana munyaka waku reke kunengere mbeca. Phyllis ni waigua athaka maita meri ria mbere nengero free ria keri ni athaka na igana na ni acokerio ciake ciringi 10,000 munyaka waku no korwo thiini wa ithaa riri nduthie thimu-ini yaku ro ringi uhure na beno hura *236*2# oguo tu gukorwo ukiingira draw-ini ya gukorwo ukigwatira cha mbeca cia Changamkia Chrissy. Ni wageithio kuma kundu gwitagwo Masinga. No. Ni mundu witagwo riri ati hewa karindi naitwa Steven ikiwa Masinga kama tafarira ya thiririka ni dem akiningekuwa nimemkatia na nimuoe akimna ni bamba mbaya. Ucio ri na mbuthi na mbuthi ati korwo tafarira ati hewa karindi naitwa Steven ikiwa Masinga kama tafarira ya thiririka ni dem akiningekuwa nimemkatia na nikamuoa akimna ni bamba mbaya. So ni smart. We love you all from Mogoi Weta Nakuru etago Patrick. It is Priscilla from Muranga. We love you so much and we wish to see you. Elliot nonesha mo. Gaya kireo. Matiwe toraga. Nemo toraga. Matiwe mapenzi mamade. Na mwenye twambiririe na Jeff. Imagine na ya. By the way, kuma munene bitu. Munene bitu tugikinya uguo getwirire. Kamuna twendera ati andu a Ngai. We love you too. Na mucoka ri mugicenjania mucitwe bia.
mbia nĩ njega. Aca ndukahoe. Tikuhoya ndĩrahoya. Aca ndukahoe. Muthikĩrĩria nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩrĩirwo nĩ kũhe mũthikĩrĩria. O mbia. Iwe atũhe. Hĩndĩ ũguo. Atũkire moĩ. Ĩni. Nĩmo mũthĩ kwĩna wendo. Ndona ngĩandĩkĩrwo wa karĩndĩ. Ĩyo ndũngĩenda gũthoma nĩgũthũkia gwaku. Ũmũthĩ boy child yandĩkĩtwo haha. Ũmũthĩ boy child nĩ raigua kwĩyaria mũno. Na hau ĩna mbũthi. Ndathita kinyire mũnene. Mũthĩ mohoro marĩthomagwo ĩna ndagĩka 4. Magĩtwenda makĩria tũgĩka. Matwenda makĩria tũkariganĩrwo rĩ handa. Ithaa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Miaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita, ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa thirikari yũrĩtio ĩtige gũteanĩria makaya ma Kenya megiĩ kũgagaya kwa mũbango wa ũrigitani wa SHA. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ aikaria kũrĩa Eldoret, makiuga aingĩ nĩ makoretwo magĩcũngĩrĩrwo kũrĩha mbeca baribari nĩguo marigitwo ona marĩhĩire mũbango ũcio wa SHA. Mwandĩki witũ Salome Murugi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa magathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa makinya marĩa yonekete gũtacũkia, makiuga atĩ kandi ĩyo ya SHA nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩrutaga wĩra, no magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria atĩ no nginya makinya mangĩ marũmu mahote gũtacũkio nĩguo kũhotithia arwaru kũhũthĩra kandi ĩyo hatarĩ na mũhĩnga wowothe. Wa mbere nĩ gũcokeria president ngatho. Bũrũri ti mũru guo mũno tũkĩrora, nĩ ageretie, nĩ arageria mũno ũhoro wa SHA, ona gũtuĩka bado president ena wĩra mwega mũno, ena maoni mega mũno, no ona ũngĩũria minister wa health SHA ĩraruta wĩra atĩa, ngwĩciria minister ndaramenya. No president nĩ ageretie harĩa angĩhota, na andũ nĩ mekwendwo meyandĩkithie na tũthiĩ thibitarĩ tuone atĩrĩrĩ, we ũrauga SHA ndĩraruta wĩra kana nĩ ĩraruta rĩ, nĩ ĩragũteithia. Niĩ no njuge nĩ nyonete ĩteithĩtie mũrata ũmwe tutaga nake wĩra, nĩ arekirwo operation na ĩramũrĩhĩra mbia, but still ĩrĩ ona kũndũ ĩrenda gwĩkwo marekebisho. Nĩ tũngĩauga president mwena-inĩ wa health SHA rĩ, nĩ tũrona kũndũ kũmwe nĩ ĩrateithia, no kũndũ kũmwe nĩ ĩrageria mũno ta andũ aya non communicable diseases. So ũrĩa tũngiuga nĩ gwĩkĩrwo mũkazo tondũ SHA ndĩratigĩrĩra na biũ. Rĩtana rĩrĩikĩtio rĩrĩ hau kabere arwaru amwe a mũrimũ wa cukari kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩikia makaya mao makiuga atĩ matihotaga kwamũkĩra ndawa kũhĩtũkĩra kandi ĩyo ya SHA, ũndũ ũrĩa maugire nĩ ũkoretwo ũkĩmomithia mũno. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ndawa yake ya mũrimũ wa cukari, na gũkũ rĩ arwaru aitũ marwara rĩ, tũragwo tũthiĩ Moiribaro kũu tũkagũra ndawa ĩrĩkũ? No gũkũ twamũrehe haha rĩ, tũgũtirĩ twĩragwo gũtirĩ kĩ, gũtirĩ ndawa. Okay, nĩ tũkwereragĩrwo ndawa ĩyo nĩ ĩrehwa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Aikari itũra rĩa Imani kũrĩa mwena wa Jamhuri Nairobi nĩ matetetie thĩna wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, nĩ thĩna makuruhanĩtie na gwakwo gwa ibanda iria maraiga ikoretwo igĩkomborithio andũ marĩ na mĩgendere ya gwĩkũĩrwo na ningĩ igatuĩka wĩhitho wa ekwĩrwo wĩkinaĩ arĩa maramohia mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmatunya indo ciao. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge harĩ na riboti ĩno. Maihũrĩtwo nĩ morũrũ na ruo rwa ngoro, aikari a mwena wa Jamhuri marauga matikoretwo magĩikara na thayũ nĩ mũhatĩkano wa andũ na ngari, amu ibanda iria ciakĩtwo mwena ũcio cicũngĩrĩirie gũkundara gwa barabara, ta ũrĩa Wairimũ wa Gĩtahi aratarĩria. Njĩtagwo Wairimũ wa Gĩtahi na njikaraga gũkũ Amani Court Jamhuri, na rĩu gũkũ nĩ tũraikarĩte wega tũtarĩ na maũndũ maingĩ na mathĩna maingĩ, no kuma
na riria twagire na MCA mweru ona kegeragia gwika maundu make areka agithukagia araka nyumba arakomborithia andu na tutoi na hau niho murango wa kuingirana guku gwitu koguo no twende atiriri twehererie kioski icio ci hau bara-ini nigetha ithuĩ tugie na amani iria turari nayo tondu ona kiuma kuri oroima ugiuka nduramenya ugukora hau murango-ini tondu mundu aretua ni kwendia arendia barabara naho hau ukiingira uguo andu maturaga manyitanite ngari nyitanite tondu wa kioski iria ci hau barabara-ini na no kuongererwo iongererwo Maroga ibanda icio ciakĩtwo harĩa mĩtaro ya gũte gĩko na mĩberethi ya maĩ ĩgereire ũndũ ũrĩa ũratũma mage maĩ matheru. It's also tampering on major utilities that residents require, mainly water. Yet from their vows where they lock, the water has been opened and fully they realize that stuff has been, some clothes and other things have been stuffed in the pipes to make sure the water does not reach the residents. Ni upande wa maji sababu ilikuwa imeblock maji for allowed 1 year na tumeteseka sana especially this area. Ilifunikwa na sponge na makaratasi hiyo maji, the main pipe ambayo ilikuwa inafida maji. Already this place has become a good market for drug peddlers. So what kind of a generation are we raising? Should we be going the political way or are we looking at the welfare of our children and those of our generations? So with that, we demand that these kiosks, let all of them go because we also need equality. We can't have one kiosk by one person who feels he has somebody is behind him and then others who want to put up. Ona thengia wa gũtwara mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi gũtirĩ na makinya o mothe matacũkĩtio gũkinyanĩria na rĩu. I have tried personally to talk to DNG. I sent him WhatsApp messages. I sent him photos of the kiosk and asked him to have it removed. The guy did not respond. There's one time I remember I called him when there was a meeting of there were some people who were called the State House. So he told me, please, can we talk on Monday? The call ran for 6 seconds and that was it. The guy never replied or answered to my calls ever since. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtũgi Tana Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Nĩ ngatho Njoroge, nao maabitha a kiriniki harĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria mũgomo wao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa maabitha acio bũrũri-inĩ enewe Peterson Wachira aroiga marenda mabataro mao ta nyongerera ya mĩcara mambe marũmbũiyo. Ndagĩtarĩ Wachira augĩte thirikari ya Gavana Abdul Samad Sharif Nasir nĩ ngathĩtie kaimana kwambĩka mĩario ya ũiguithanio ona thutha wao gũkorwo marĩkĩtie gũtemania notisi ya mũgomo. Kuna mambo ya promotions, designations ambayo haijafanyika kwa muda. Tulikuwa na makubaliano na hayajatimizwa. Kuna mambo ya ile third cycle ya SRC, increment ya salary yenye ilitoka kwa SRC haijaweza kutimizwa. Kuna mambo ya zile statutory deductions na payroll deductions ambazo zimekuwa hazijalipwa kwa muda. Kuna zile za 2022, kuna hizo za 2022 zilikuwa miezi 4 wakalipa miezi 2 wakabakisha 2. Hayo ndiyo mambo. Muda tumewapea sana. Tumewapea muda kutoka kwa sababu kulikuwa na makubaliano ya kwamba tulifaa yale mambo yalifaa kufanywa by 1st September 2024. Huu mwaka tumekuwa na mikutano kutoka Machi, kutoka Mei, na wao wenyewe walikuwa wamekubaliana, tulikuwa tumekubaliana watu waweze kupromotiwa Julai. Sasa hii tuko Novemba, tumewaandikia mabarua hata hawajibu. Sasa ikafikia hatuna lingine, basi tabidi tu tumegoma. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kũhanda thaa 7 mĩaraho ĩno ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Tana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo, ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio.
ithithi gakenga tondu kamonde we muiru ithiru na kamonde athe kahana njahi mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Tume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩ ũgwati ũrĩmi-inĩ waku wa mbembe. Amigad ĩhũthĩkaga bũrũri-inĩ wothe na nĩ nina kĩgunyũ kĩa ngũnga narua na mĩtũkĩ thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra ũrĩmi waku na dawa ya Amigad. Amigad, dawa kamili ya Fall Armyworm. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwakif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kimani ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert. Hinya wa kũgoca. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya *826*193#. Nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Deithi, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ĩno nĩ Odus yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Hallelujah. Bwana asifiwe wazee. Amen. Ni nani? Ni JC na sisi amechukua juu. Remix. Let's go. JC anabamba, JC anachukua juu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vijana tumeamua.
Yesu anakucheki. Wachana na hayo, mpe Yesu roho yako tovie. Jinsi anabamba, jinsi anatukwachu, lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vita na tumeamua, hatutaki devo shindwe shetani twende. Jinsi anabamba, jinsi anatukwachu, lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vita na tumeamua, hatutaki devo shindwe shetani. Na kwa kurudi kwake Yesu sisi tuko tayari. Dhambi zote sisi tumewachia Saitani. Wachali na mamanzie, watoto na wazazi, sifuni Mwokozi, haleluya, imba basi tovie. Jinsi anabamba, jinsi anatukwachu, lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vita na tumeamua, hatutaki devo shindwe shetani twende. Jinsi anabamba, jinsi anatukwachu, lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vita na tumeamua, hatutaki devo shindwe shetani. Na kigosho ni sasa, tutamwimbia Mwokozi. Bila ya makofi sote na tubanjuke, jasho na tunuke, suruali zimwagike, kama za Daudi zilivyomwagika. Twende kama amekubamba, twende kama amekukwachu, twende. Jinsi anabamba, jinsi anatukwachu, lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vita na tumeamua, hatutaki devo shindwe shetani. Ila siku tunapaa juu, tukiwa na favor tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunaenda uratete, tunaenda uratete. Ilikuwa ni juzi tu nilikuwa naomba fea, ilikuwa ni juzi tu nilikuwa nalala njaa, ilikuwa ni juzi tu nikafukuzwa kwa nyumba, nikarudi mashambani kuishi na wazazi wangu. Kumbe hiyo setback ikawa ni my comeback. Mungu wangu amenikumbuka, Mungu wangu amenikumbuka. Wanaonipenda ninawaombea ya kwamba Mungu atawakumbuka, ya kwamba Mungu atawakumbuka. Kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda. Kila siku tunapaa juu, tukiwa na favor tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunaenda uratete, tunaenda uratete. Wacha nikukumbushe, unapoenda chini Mungu haendi chini, Mungu haendi chini. Wacha nikukumbushe, unapokosa pesa Mungu hakosi pesa, Mungu hakosi pesa. Wacha nikukumbushe, unapokuwa mgonjwa Mungu hana magonjwa, Mungu hana magonjwa. Kwa hivyo wacha stress, Mungu atakubless. Kwa hivyo wacha stress, Mungu atakubless. Kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda. Kila siku tunapaa juu, tukiwa na favor tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa
DJ Badge Inoro Shesheni ya kwela Yesu Kristo akuita kuokoe Uachane na dhambi ya kuokoe Uachane na dhambi ya kuokoe Newega Sudu Baba na mama Bwana Yesu awaita Waokoe muachane na shetani Hata nyinyi vijana mtaokoka Waokoe muachane na shetani Newega Sudu DJ Patch Hata waganga Bwana Yesu awaita Waokoe muachane na uganga Alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu Alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu Newega Sudu Wacheni tutii sheria za Mungu Baba Kwa sababu hizo ndizo za tuongoza Tusizivunje sheria za Mungu Baba Kwa sababu hizo ndizo za tuongoza Newega Sudu Wanajima babi Bwana Yesu awaita Waokoe muachane na ubabi Waokoe muachane na ubabi Newega Sudu DJ Badge Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu Sitapungukiwa na kitu hata kamwe Unilaza katika majani mabichi Unilaza katika majani mabichi Newega Sudu Yesu Kristo akuita kuokoe Uachane na dhambi ya kuokoe Uachane na dhambi ya kuokoe Newega Sudu Sasa ni wakati wa kucheza usiwe na wasiwasi Kadimwasi upo Sasa mkari Niko hapa mzee Twende sasa Shodi nae Baba
Wigukagia bugererio Nando hietario no Gikeno gitare kiono Kumareria deombirwo Nimbo ikoiraga kabura Ngeidwo nene mesiore Jesu akira kadira Muthenya akema Wigukagia bugererio Nando hietario no Gikeno gitare kiono Kumareria deombirwo Nimbo ikoiraga kabura Ngeidwo nene mesiore Jesu akira kadira Muthenya ũcio wake ama Imone yule watũmbire Niĩ ndĩmĩkanĩthĩ Imone yule watũmbire Nyarare ikeno ciale Gũtirĩ kuona na gũtikũũmũ Ũthakona ta ũyũ Jesu akĩra kanitha Ĩmoyo thĩ ĩroreire DJ Badge Araika makahua coro Makĩmũtũnga mũhiki Barabara cia thahabu Cikaihũra kenua theru Kĩgoco gĩkoira tabura Gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe Atheru mĩrongo mĩingĩ Makĩgoca mũthamaki Kĩmone yũrĩ watũmbire Niĩ ndĩmĩkanĩthĩ Kĩmone yũrĩ watũmbire Nyarare ikeno ciarĩ Gũtirĩ kuona gũtirĩ kuona Ũthakona ta ũyũ Jesu akĩra kanitha Ĩmoyo thĩ ĩroreire Atũmone makaigua Coro wahuo rĩera-inĩ Maitho mothe nĩ makona Kĩhumo nguo njerũ Gathakara njangarare Ta mĩrũri ya riũa Uge muoyo kametameta Ta njata iria nene Kĩmone yũrĩ watũmbire Niĩ ndĩmĩkanĩthĩ Kĩmone yũrĩ watũmbire Nyarare ikeno ciarĩ Gũtirĩ kuona na gũtikũũmũ Ũthakona ta ũyũ Jesu akĩra kanitha Ĩmoyo thĩ ĩroreire DJ Badge enda home. Hey. DJ Badge enda home. Enda home maze. Imani inuka Hey. Mimi nimefeel kama niko heavy. Si yako. Oh, siatigara twendi. Si yako. Si yako. Cheweka atĩa Ko. Si yako ina. Toigania ma. Otumanie. Eni, muthikĩrĩria DJ enda home 22989. Nyinoke. Eni, 22989 SMS. Eke tuigue muthikĩrĩria. DJ hana atia muthikĩrĩria. DJ anaweza hawezi 22989. Ni fire si fire. DJ Badge. DJ Badge ni mwaki. DJ Badge ni ukwenda uadoptwa ni my dad. Aiko kawele dia kawe desperate. Muni alega hanini nawe. Kwani what is the situation at home? Na mudo adapt ora cia yake. Rĩu nginya nyimũ magatu kama maxis na mablu. No tuthie. DJ no iguire uria ambirie na fulatete. Oka aturehe JC ana bamba. JC ana. Harry Potter tuthakeire. Rwitago appointment rwa Jimmy Gates. Asante baba.
like your office. Hakuna appointment nahitaji. Asante Baba, I like your office. Hakuna appointment nahitaji. Every day, anytime, everywhere I go, I just knock, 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 naingia. Dead Records, Jimmy Gate. Skiza. Siku moja nilikuwa na shida fulani, nikaona niombe usaidizi kwa bosi fulani, rafiki yangu, tumejuana naye kwa muda mrefu. Simu yake ilikuwa iko mteja, kwa hivyo nikaenda kwa ofisi yake, nikaambiwa nitoe kitambulisho na nikaangaliwa kama niko na ayaya, wakaniuliza kama nina appointment, nikasema sina, huyo ni rafiki yangu. Wakasema no, huwezi ona bosi, ni lazima uwe na appointment. Asante Baba, I like your office. Hakuna appointment nahitaji. Asante Baba, I like your office. Hakuna appointment nahitaji. Any day, anytime, anywhere I go, I just knock, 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 naingia. Any day, anytime, anywhere I go, I just knock, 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 naingia. Kwa ofisi yako, hakuna masoja, hata sekretari pia hakunanga. Hakunaga tayari, ati lazima tupange. Any day, anytime is a meeting time. Kwa hivyo nikiwa na shida, siwezi ngoja nipate appointment. Kwa hivyo nikiwa na shida, siwezi ngoja niwe na appointment. Asante Baba, I like your office. Hakuna appointment nahitaji. Asante Baba, I like your office. Hakuna appointment nahitaji. Any day, anytime, anywhere I go, I just knock, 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 naingia. Shida. It's DJ Budge. Make me see, I rip and I sing now on bended knees. Oh Lord, now hear me cry. No matter what them do and no matter what them try. Oh Lord, make me see. I repent, on my knees. Oh Lord, now hear me cry. No matter what them do and no matter what them try. You are holy, you are holy, you are holy. Oh Lord, now hear me cry. Masoketa kia bereka,
This is DJ Badge. Nagisoka kemberia anyonire ndiveroine kirire itare mudeithia kikiria maithori makwa nagisoka kemberia ngominira muthi wothe ndimoinire rucio noke tondu kona iguru na thi gutiri ukiuana take ngominira muthi wothe ndimoinire rucio noke tondu kona iguru na thi gutiri ukiuana take niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwĩoko mwerũ niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwĩoko mwerũ ngũmwinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondu kona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩũana take. Igwe, haya, haya. Igwe ma. Shida. This is DJ Badge. We. Geeks. Maureen kuja salimia msikilizaji na mtazamaji. Tumia microphone hiyo ni 4. Hi. DJ Badge is banned. Maureen. Yes. Why what there? Reke ngwire. Nguikarite haria he muhia. Wasamirwo. Nguigwa go hia. Haya, haya. Ndona ndire. Ni waigua kaundu kau? Agoikarite na muhia. Asamirwo. Aigua. Etagwo riri. Etagwo wordplay. Etagwo wordplay. Niĩ rĩ ndarĩ na kairitu gakwa karario nĩ thuraku rĩu nake auma na mũhĩa nĩwanita ahĩa asamirwo oka mũhĩa nĩ mwega mũno rĩu mũhĩa nĩ wa mũcamĩra ahĩa tondu nĩ mũhĩa very nice very nice sana etagwo speech wordplay ate maumana maumana mũhĩa ahĩa alafu asamirwo oka Mohea is smiling. Yes. He knows it is the truth. He knows it's true. Thank you, Marie. Thank you, dear.
na muthikari niguo arauga we are so happy twina ndagika cigana ndagika 20 reke ndambure andu atano haha batige tumere atiriri tumanengere ndagika 10 ikehanda thaa thita na ndagika 50 turoka na ciringi 10,000 ciachangamkia Krisi muthikiriria thaa ici thaa thita na ndagika 41 ikehanda na 50 twike draw tunengere muhotani omwe ciringi 10,000 thiri ni imwe ndi kumenya inoro na kureithirania atangathi ayo na tafarira ciayo ucoke uthie thimu-ini yaku hore star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wahota gukorwo niwe muhotaniri wa ciringi 10,000 icio ingĩ nĩ mũigua nĩ ciathiĩ rĩu twĩna 10,000 tũgũkorwo tũkĩheana ĩkĩhanda thaa thita na ndagĩka 50 reke ngeithie George Totie nĩ akũgeithia mũno George Totie salimika sana my brother Esther Du thank you na mũndũ ũgwĩtwo Joki Mũrĩgĩ Olivia Kefas na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mase Karaoke na mũndũ ũngĩ ũretwo ndĩkĩrĩria na mũndũ ũretwo J Mo othe manjĩra na Annette Kamunto othe manjĩra gũkũ matirauma no nĩ mekwambĩtie kũnegena matirĩ marageithio Joseph Muthũngũ nawe geithĩka sana na mwathani witũ amũrathime na mũhe wikendi njega ume na kina Joki Mũrĩgĩ na kina Esther Du wako sawa wapigi kelele leo rĩu ona nĩ orio Mase Karaoke umetulia sasa Mase Karaoke ako sawa mama Kejaiden ako sawa wote wako sawa wametulia wote na mũndũ etagwo Evantika Tarantika hata ametulia hata Mustafa Wangarariga Dukaini thank you so much ona George Wairimu ndagĩtarĩ kama wala netaroria ndakuruta wĩra nĩ ũndũ witũ umuthi studio inawaka moto kuhora moya asante gĩkonyore mambo wasalimie hawa Slim uletagwo Brayo Mose Shows Nancy na Babu akae mitamboni leo studio inawaka moto DJ wa fire noma love it DJ Baja kudos it is Jane from Kitengela na wapenda sana we love you too thank you mutheki wa jata thegio muno haike hiki kama ndagĩkosha beti kutoka Gatanda mina Gatanga DJ anawaka moto nampea 10/10 kwanza anipe namba yake DJ tupatie namba yako hiyo namba yes namba yako ya thimu ni 0715 86 namba yo aya namba yako ya thimu no ni gwa kale namba yo mũndũ angĩkiona tatarĩ ũkũmixaga namba yako ya thimu ni 0715 86 2131 sokera rĩngĩ 0715 86 2131 niyo ya wĩra iyo niyo ya wĩra kabisa mũndũ wĩna kirabu gĩake mũndũ ũngĩkorwo birthday ya birthday private party yes graduation ndũtigaga haga private ndiganagĩrwo wa karĩndĩ kwanja na ihĩndĩ rĩramũtura nĩ ng'ong'o kĩhĩndĩ gĩkĩ coke atinde akiuga atĩ mũthoni amũrũgarũgĩre kamũra wĩra ũcio ti wa mũthoni mũthoni wake akamũrũgarũgĩre ihĩndĩ rĩrĩ ng'ong'o kamwĩra ũcio ti wĩra wa mũthoni atige kũrutithia wĩra mwana wĩra wĩna ũcio ti wĩra wa mũthoni ũguo angĩgwĩtĩra private party ndũgathiĩ ndikambe gũthiĩ wiki ĩno unyita wala moko na wa private party ndokorekereirie party na nĩ mongia kũrĩkia nĩ kũingĩra maũndũ-inĩ mangĩ good job Kamande aya we unakĩigua ndũkĩheo wĩra ũcio nĩ gũtirĩ ũndũ ndĩraria ngai tũtiana kaita tũtoke na mbia mũthikĩrĩria roka na mbeca ciaku ciakwenda gwachangamkia Krisi star 236 star 2 hash ekaigire peke yake gĩtwa kipindi cha lala salama good afternoon mũrĩmi wa mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa tũkũhanda na wabiki ũmenyaga kĩraubĩka tĩri-inĩ ihinda rĩakinya Ngai akoire mbura ya kĩmera kĩrĩa handĩte gĩkoneka nĩ mũndũ wothe ũguo noguo kĩrĩa tuoyagĩra hitho-inĩ Ngai nĩacokaga agagĩtua kĩrathimo nake gocithia ndũrĩrĩ cikamũtĩĩa arĩa makuĩte goro makeroka Ngai makĩria nĩtũrabatara kĩrathimo gĩtarahithĩka
ũrĩa Ngai arathimire ana ihinda rĩakinya Samweli agĩciarwo kĩrathimo kĩa ana gĩtiahithĩkire B-U-D-G-E Baj Mwaka ũcio nĩ wathira ona korwo nĩndagerera maruo na mathĩna maingĩ mwaka ũcio ndinathimĩkana mwaka ũcio ndinathimĩkana thiga kayũra rĩnanie thiga kayũra nyitĩrĩire maruo marĩa nĩngereire mwaka ũcio nĩingĩthimĩkana mwaka ũcio nĩingĩthimĩkana mwaka-inĩ ũcio nĩmandirikire kinya rĩa mwendanenda mũno mwaka-inĩ ũcio makĩndiga mwaka-inĩ ũcio makĩndiga thiga kayũra rĩnanie thiga kayũra nyitĩrĩire maruo marĩa nĩngereire mwaka ũcio nĩingĩthimĩkana mwaka ũcio nĩingĩthimĩkana. Asante sana DJ Baj. Thank you so much. Manze tumejibamba sana. Umefanya fiti. Thank you. Ado ige muno ni akenu sana. Ni aratagio guthoma SMS kwa SMS. No twina ndumireni nyingi muno. Ado ni mauga omothe show imewaka moto. Asante sana. Yes. Ngogucaria nyondo wa 112 Si una no kwanza microphone yaku ndiriyo ni gondo kaigweke. Okay, kiaria basi. Ni sawa. Sawa. Haya, thank you. Thank you so much muthikiriria thaa thita ina ndagika cigana ina ndagika 48 kana thaa mugwanja tigitie ndagika 12. Yes. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Mũthii mũũgĩ eragwo abangaga rũgendo rwake kũrĩ orotene. Ũũ nĩ kuuga atĩ angĩkorwo nĩ ũrabanga gũthiĩ rũgendo rũna hĩndĩ na nĩwagĩrĩirwo nĩ kũrũbanga wega meciria-inĩ maku nĩguo hĩndĩ ya kwambĩrĩria rũgendo rwaku yakinya ndũkanahĩngĩcĩke mĩthiĩre-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa thigũkũ nene na koguo thabarĩ nĩ nyingĩ mũno. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri witũ barabara-inĩ na njĩra nene mũno nĩguo tũkenerere thigũkũ na aruna aitũ na tuone mwaka mwerũ tũrĩ ithuothe na tũrĩ agima. Nĩ wega rĩrĩa mũrabanga ng'endo cianyu muoe makinya marumu megiĩ ũgitĩri. Angĩkorwo mũkũhũthĩra ngari cia mũingĩ to nginya mũthuri mũtumia na ciana mathiĩ me mbathi-inĩ ĩmwe. Mwĩgayaniei, mũtumia no akuo nĩ ngari ĩmwe na mĩrigo yake na hihi mwana ũmwe nake mũthuri aingĩre ngari ĩyo ĩngĩ na ciana icio ingĩ. Mũngĩkorwo na ngari yanyu kĩũmbe nĩ wega mũmenye njĩra ĩyo mũkũgerera ũrĩa mĩthire ya ngari ĩkoragwo ĩtariĩ. No mũthiĩ kĩroko tene ngari itanaingĩha barabara mũno na kũngĩhoteka mwĩtheme ng'endo cia ũtukũ tondũ gũthiĩ na nduma gũtikoragwo gwĩ kwega mũno mwĩna ngari yanyu kĩũmbe na hihi mwĩna ciana. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Very nice. Kindiki gũthingata rũhonge rwa ũcirithania rũtige gũkinyanĩria matua
marahotomia wĩra wa thirikari. Mũingĩ kũhinyĩrĩria thirikari ĩnyorothe mageca marĩa magũmĩire mũbango wa SHA. Na aikari a Mwangaza mwena wa Jamhuri gũkũ Nairobi gũtetia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Mangĩ na mangĩ tũkũnengerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maitha. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mubashirire. Oho mena mucere wa Pure Pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria. Bas. Bam bam mwana michezo. Ugetwa mugure? Ugetwa mugure. Wakaroirwe. Super. Wakonyore. No mugure ria koragwo muthaka tambo. Beberu on a serious note igiuga. Unclaimed Financial Assets Authority. Unclaimed Financial Assets Authority. Kuma made muthikiriria nginya Friday next week atuthie Thika Stadium kuma gibande giaku aikwa ni mundu wanyu wahurukire na he kindu atigite na ndukionaga kandu menya gojo gikiona kuwa kindu gitagwo death certificate. Aikwa ni organization kana kema mwinakio kana group no uthie na registration na certificate na ukorwo kiamukira assets kana mbeca utamenya gore ukiciona rege watigeirwo kana wagurite shares kana cia mpesa ine ya mundu wagutigeire ndumenya gore ukiciona. Unclaimed Financial Assets Authority UFAA meha gutigira ati ni wona mbeca icio cia muteithia kana cia guteithia mweta family ona kana weta mundu kiumbe twaugane kuma Monday ya tariki 24 nginya tariki 28 November haria Thika Stadium kuwa gibande giaku eko ni murata kana relative death certificate eko ni organization kana kiama athie na kindu gitagwo registration certificate kuma thaa igere nginya thaa 11 cia hwaini. Yes na kunengera mundu ri haha mbeca cia kuma kuria kwa Changamkia Crazy aba te mugure no muthaka Akoni ara no dangia nyinyi Ndaraigweka Ndaraigweka nirageithio ni riri nirecho Jenga from Iraq Baghdad na rajira tukorwo na weekend njega. Ndageitheka muno Mundu ucio ni wamuhurira niwe ndiracaria haha thimu ino ni ingia kidogo igua muhurira ringi
Ndo akidu gitagwo. Aretwo riri is a man aretwo Samuel Wainaina Kiama. Samuel Wainaina Kiama. Ena ciringi. Ucio ngekohetwo mutumia. Tukwete mutago Phyllis. Cio ni onegerio 10,000 cia mbere muthini Friday twakũnengera maita mere. Giathe kenge nĩ rũcio thaa 4 cia ũtukũ hĩndĩ ya hutia mũndũ ndetagwo Samuel Ndaro ya thimũ. By the way ndio woka rũcio. Enta kuja hapa usiku nĩ ũndũ wa hutia mũndũ na nĩ njũĩ ona kuona twakona mbeca cia kũnengera mũthikĩrĩria. Rĩu ndathiĩ Embu niĩ. Off to Embu County. Yes. Metaga my motherland. Wana wa muthende ri. Embu ni home. Wana wa muthende ri. Na umuri akunengere ciakwa. Nĩnjũĩ nĩ aratiga. Mwana nĩnjũĩ nĩ aratiga. Harĩa kuona methũri. Na haraihu na karũgo wa thang'wa. One na rĩrĩ wona Karisa na Karisa nĩ mũrata waku tiga gũtua atĩ ndũĩ. Mũrata waku mũno. Of course yes. Kwanza rĩse twena ngatũragia rĩu kĩmbere. Eni. Kĩu araragia. Ni ukwenda muthendeko wa Karindi. Rĩu ta mwĩre ũtanjarĩrio ũrĩa kwaragĩria. Wa Karindi nĩ kwenda muthendeko. Ndi kwenda muthendeko. Nĩ moto si moto. Atekuga atĩ ndeto irĩkũ we? Ũtĩũndũ kuga ni. Thank. Nĩ kuga wa Karindi werĩ. Tũigua wega. Nĩ athiĩ Embu. Ndĩ mũrwaruko. Gũtirĩ ndĩraria. Muthendeko. Gũtirĩ niĩ ndĩraria. Thaa icio ũgĩthiĩ wega Embu. Thank you. Magaithanie na kũu. Santa. Ngai agũtware na agũcokie. Thank you. Na wakinya kũu ona indo kũu kwĩna indo wa Karindi. Kũu nĩ kũ indo cie na tondũ ikĩno nĩ ya mũico ya campaign rĩ. Ũthiĩ ũke na indo. Ndathiĩ tugacimumunye. Ndĩguo? Eni. Ndũkanakĩndige ũguo. Mande. Tutigathiĩ. Aca we. Hapana tuishie. Atiga kwenda kũndũ. Rĩu niĩ thiĩ ndĩrakũria niĩ ndĩthia ngehotha we nawe karĩa matunda. Hey, tacokera statement ĩyo. Cokera. Cokera. Niĩ ndĩhothe. Mathaa makwa. No nyita. Nake kĩngĩ. Ũkehotha mathaa maku. We antea. Nĩũndũ wa ngari. Ndũkĩra nyita kĩ. Nĩ tũtare. Nake kĩngĩ. Nake kĩngĩ. Everything. Ndarĩkia ndakusanya kĩa ndakusanya gũkaga kwĩra ke. Ti ciothe ndũranengera ciothe. Ona kanini ũguo ndingĩkũnengera. Nawe karĩ ũkĩhũthĩke atĩ nginya ndũgũturwo kũne kĩndũ. Ndungata yakinya. Tungatĩri nĩ akinya. Tiga ndeto icio. Wĩna 59. Tũtiagĩũka rĩu. Jambo. Ũyũ mũnyitĩrĩri thiakũrire. Kamanda nĩ ũkuoya Bible. Ndienda ndeto icio mũrenda. Ndeto icio nona hau. Hau ndeto icio nĩ cia nyunyue rĩ. Icio. Ona maumĩrĩra macio no manyunyue rĩ. Comment irauga atĩa mũnene? Ayai. Mũrĩu-rĩ. Marauga atĩa gigs? Warĩkia wĩra? Karibu ref. Ithuĩ mwena nĩtwarĩkia. Na twagũtigĩria mũthikĩrĩria etiarĩ. Mũtigĩtigĩre DJ. DJ unaweza baki? Ngoja mũthikĩrĩria, enjoy your weekend, enjoy your afternoon. Katwana rũciũ tũhutie mũndũ. I love you, njĩtagwo Wakaresh. Na niĩ njĩtagwo Kamode. Nĩcio gĩagwĩtagwo gĩkonyore. Nĩ athire. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho.
Profesa Kindiki kũria rũhonge rwa ũcirithania rũtige gũkĩra mĩhaka na gũtua matua marahotomia wĩra wa thirikari. Mũingĩ nĩ ũrĩtie thirikari ĩnyorothe mageca marĩa magomeire mũbango wa ũrigitani wa SHA, na aikari itũra rĩa Amani kũrĩa Jamhuri Nairobi nĩ matetetie kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku ũgitĩri. I'm sure 55 million people can compensate my damage as one person, but the one person cannot compensate damage caused on 55 million people. Nigukaga mbogo nigukaga nugu taru sana thaa ici andu ni marimite muno na no kuri mundu wahandire mbembe etereire kimera kia mwaka mugima cikaga kumira tondu mbogo ni irokire na ciracithukangia. Njikaraga guku Amani Court Jamhuri, no twende atiriri twehererie kioski icio ci hau bara-ini nigetha ithuĩ tugie na amani iria turari nayo tondu no kiuma kuri oroima ugiuka nduramenya ugukora hau murango-ini. No ngiuria minister wa health SHA iraruta wira atia nguciria minister ndiramenya no president ni agereti haria angihota na andu ni mekwendo meyandikithie na kithie thibitari tuone atiriri we urauga SHA ndiraruta wira kana iraruta ri ni iraguteithia. Mĩaraho mĩega arĩ thaa mũgwanja nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa magoti-inĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ orĩtie rũhonge rwa ũcirithania rwĩtheme gũkĩrũka mĩhaka na kũhotomia mĩbango ya thirikari. Kindiki augĩte thirikari yathurirwo kumana na ũingĩ wa kura na matua ma mũingĩ na ĩkĩheo ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Aroiga kũrĩ na ikundi ikoretwo ikĩhũthĩra rũhonge rwa ũcirithania kũrũgamia tabarĩra cia ũkũria iria irongoreirie kũguna mũingĩ. Why should my right stop the implementation of a healthcare system? I'm just asking hypothetically, or a housing or whatever other issue program. It can be on education, etc. And arrest the progress of 55 million Kenyans. The question I have, why can't I litigate my right as the rest of the country implements a legitimate program that has been validated by the people in the event that in the final analysis my right has been violated? I'm sure 55 million people can compensate my damage as one person, but the one person cannot compensate damage caused on 55 million people whose rights to the services delivered by this program have been frustrated by interim orders that have taken 3 years to discharge. Kwaragia hĩndĩ ya kũrugũrio kwa riboti ya rũhonge rwa ũcirithania ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025 ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo nĩeranĩire atĩ rũhonge rwa wathani nĩ rũtũgĩrĩtie wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yathĩrĩire. There is no negotiation about decisional independence. That one is pure and it is complete. Similarly, my understanding of judicial independence, other than decisional independence, it is administrative independence to administer yourselves without interference. Thirdly, operational independence, to carry out your operations without interference. And finally, financial autonomy, which is what we are discussing here, how we can perfect that. Anything beyond those 4 legs, decisional independence, financial independence, administrative independence, and operational independence, you must submit to other arms of government and other agencies for a democracy to work. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Koome oigĩte rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũthiĩte na mbere kũrũmia mũrũgamo wa gũthingatithia kĩhoto gũtarĩ na mũthutũkanio. Pending cases reduced by 3%, while backlog defined as cases older than 1 year dropped by an impressive 30%, especially at the High Court and the Magistrates Court. Through Mahakama Popote initiative, we were able to redistribute 19,000 cases from high-volume courts to stations with lower case runs, resulting in the resolution of 14,000 matters through this initiative, and therefore proving that digital innovation can democratize case management and reduce delays.
Ningĩ Kome nĩ acakaĩte kĩrĩa aroiga nĩ ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgaĩrwo rũhonge rwa ũcirithania, akiuga nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩhotomia ũruti wao wa wĩra. These financial constraints continue to affect our infrastructure development, our digitization, because our servers now are growing old and because of the overload. If there is anything that keeps me up at night, makes me lose sleep, is to imagine that we are going to lose the gains we have made in digitization. We also need to recruit judges, judicial officers, also for the tribunals, and we need to increase our capacity in terms of training and other operational capacities. Tuthiĩ rĩu kũrĩa matũũra-inĩ na atongoria a ikĩro ngũrani na mũno arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza magomanĩte kũrĩa mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩrĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki oro hamwe na Minista Kĩhĩri thirikari-inĩ na ningĩ ambunge nĩ mwarĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa igongona rĩu. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa Kĩaritha-inĩ mwena wa Mathĩra tũnyitanĩre na Theuri wa Mbogo tũmenye marĩa merĩgĩrĩirwo kũhanĩka mathaa-inĩ maya ma mĩaraho. Geithĩka Theuri. Thengi muno muhia wa Maina uranyamukira wega kuma guku county ya Nyĩrĩ na guku ni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kĩharo-inĩ gĩa Kĩaritha-inĩ kũrĩa mũnini wa president Profesa Kithure Kindiki erĩgĩrĩirwo ihinda o rĩothe thĩinĩ wa mĩhang'o ya kũhũra njeki ikundi wa Mathĩra na ũguo na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ no nyenda hihi nĩkĩ tũgĩtanyĩte kuma igongona-inĩ rĩrĩ. Thengi muno twĩ gũkũ Kĩaritha-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra twereire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki akinye tukĩte gũkũ gũkũria ikundi cia atumia na ikundi cia ayuthi na nĩgetha tũmahũre njeki arĩa manyitanĩte mekaga table banking mareithagia mekaga maũndũ mao ma gwĩkũria mũndĩrendire tũke tũmanyitĩrĩre njeki ona ngĩakaga barabara ndĩraka barabara nyingĩ ndĩraka maũndũ maingĩ ngĩkĩraga thitima no wega nĩ ũndũ wa economic empowerment. Niĩ ngurubu cia ikundi ngurubu cia atumia nĩ njeraga mũno na ngona he maũndũ maingĩ mekaga maingĩ mũno ma gwĩkũria na nĩkĩo njethaga arata o mwaka okanga tugacanga mbeca tukũrie ikundi cia atumia arĩa magũranagĩra ng'ombe tuhote kũmateithia magũranĩre ng'ombe arĩa magũranagĩra mbũri cia iria mahote kũgũra mbũri cia iria na maũndũ maingĩ ikundi cia yuthi kũrĩ magũranagĩra bodaboda na maũndũ mangĩ nĩmo rĩu tũkĩte gũkũ gũkũria to niĩ ndĩ mũyuthi nĩ njũĩ ngurubu ici cia atumia na cia ayuthi na cia bodaboda nĩ makoragwo manyitanĩte na no wega tũgoka nĩthuĩ tũkamahũra njeki koguo nĩkĩo twĩ gũkũ tũtirĩ tũrathangatha ciaca ithuĩ no wĩra ciaca yakinya na gũtirĩ mũndũ tuoka kũruma gũkũ kũrĩ andũ mangĩũka mũcemanio ta ũyũ wĩra wao no irumi ithuĩ rũtinoka irumi tuoka kũruta wĩra na njĩra nguhĩ tũkĩrora ũthii wa na mbere gũkũ Mathĩra kũhana atĩa? Gũkũ Mathĩra wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na ũrĩa ũrathiĩ na mbere andũ nĩo marauga to nginya njuge andũ nĩo marauga barabara njakĩte kilomita 100 thitima gũkũ irakonektwo tukona mũthenya nĩ ũndũ wa kwa kũmenya gũcimatha kuma gwa thirikari ũhoro wa maĩ na ũhoro wa gwaka macukuru andũ a Mathĩra nĩ metĩkĩranĩtie nĩma Mathĩra wĩra nĩ ũrarutwo. Thengiũ mũno ũcio nĩ mũmbunge wa Mathĩra Eric wa Mũmbi agĩtarĩria marĩa matanyĩtwo thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na akiuga ũthii wa na mbere nĩ wonekete ihinda rĩrĩ akoretwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ na kuma gũkũ Kĩaritha-inĩ Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ gĩcoke Maro studio ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũthiĩ Uasin Gishu kũrĩa thirikari ĩrorio ĩtige gũteanĩria makaya ma Kenya megiĩ kũgagaya kwa mũbango wa ũrigitani wa SHA na nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ aikari amwe kũrĩa Uasin Gishu makiuga aingĩ ao ona maracũngĩrĩrwo kũrĩha mbeca baribari nĩguo marigitwo ona marĩhĩire SHA mwaka mũgima. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa magathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa makinya marĩa yonekete gũtacũkia makiuga atĩ kandi ĩyo ya SHA nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩrutaga wĩra no magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria atĩ no nginya makinya mangĩ marũmu mahote gũtacũkio nĩguo kũhotithia arwaru kũhũthĩra kandi ĩyo hatarĩ na mũhĩnga wowothe. Wa mbere nĩ gũcokeria president ngatho bũrũri ti mũruguo mũno tũkĩrora nĩ ageretie nĩ arageria mũno ũhoro wa SHA ona gũtuĩka bado president ena wĩra mwega mũno
ena maoni mega muno no no ngiuria minister wa health SHA iraruta wira atia nguciria minister ndiramenya no president ni agereti haria angihota na andu ni mekwendo meyandikithie na tuthie thibitari tuone atiriri we urauga SHA ndiraruta wira kana iraruta ri ni iraguteithia ni no njuge ni nyonete teithitie murato mututa nake wira na rekirwo operation ni iramurihira mbia but still iri ona kundu irenda gwiko marekebisho nitungiuga president mwena-ini wa health SHA ri ni turona kundu kumwe ni rati no kundu kumwe ni rageria muno ta andu ya non communicable disease so ure tungiuga ni gwikirwo mukasto ndo SHA ndiragira na biyo ritana rĩrĩikĩtio rĩrĩ hau kabere arwaru amwe a mũrimũ wa cukari kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩikia makaya mao makiuga atĩ matihotaga kwamũkĩra ndawa kũhĩtũkĩra kandi ĩyo ya SHA ũndũ ũrĩa maugire nĩ ũkoretwo ũkĩmomithia mũno. Niĩ nguga atĩrĩrĩ gũtirĩ ndawa yake ya mũrimũ wa cukari na gũkũrĩ arwaru aitũ marwara rĩ tũragwo tũthiĩ Moiribaro kũu tũkagũra ndawa ĩrĩkũ no gũkũ twamũrehe haha rĩ tũgũtirĩ twĩragwo gũtirĩ kĩ gũtirĩ ndawa nĩ tũkwereragĩrwo ndawa ĩyo nĩ ĩrehwa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi. Tukiuma kũu tũhiũke Nyandarua kũrĩa aikari itũra rĩa Mwangaza rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri matũngĩtio hathara nene thutha wa irio iria mahandĩte gũthũkangio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Merĩte Inoro mĩaraho atĩ aingĩ merekeire kwaga kuona magetha kĩmera-inĩ kĩa mwaka ũyũ thutha wa rũru rwa mbogo kũhithũkĩra mĩgũnda yao na kũrehe wanangĩki mũnene. Marenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũirige gĩthaka kĩrĩa mbogo icio iroima na maheanĩte ũhoro ũyũ makĩamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo Faith Wairimũ wa Gĩtaũnĩ. Mwandĩki witũ Simon Igure ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Aikari a Mwangaza Kĩbĩbĩri maugĩte nyamũ cia gĩthaka makĩria mbogo cikoretwo cikĩmanyarira kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩra aingĩ ao gũthiĩ hathara yumanĩte na irio ciao gũthũkangio cirĩ mĩgũnda-inĩ na ona mwaka mũthiru mũndũrũme ũmwe nĩ erĩga gũkua thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbogo. Waru mboco na kila kĩndũ no after kũrĩma indo icio nĩ gũkaga mbogo nĩ gũkaga nũgũ taru sana thaa ici andũ nĩ marĩmĩte mũno na no kũrĩ mũndũ wahandire mbembe etereire kĩmera kĩa mwaka mũgima cikaga kumĩra tondũ mbogo nĩ irokire na ciracithũkangia. Rĩu thirikari korwo no ĩhote yũke gĩkĩre rũgiri tondũ nyamũ nĩcio irauma igatũkora mĩgũnda-inĩ itũ rĩ nyamũ itige kuma. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa ũtwarĩire aikari acio ũteithio wa irio augĩte nĩ agũthingata thirikari nĩguo gwakwa rũgiri rwa kũriĩra nyamũ kuma Rũnyanjara rũrĩ hakuhĩ na itũra rĩu nĩguo ciĩrigĩrio hamwe na gũthingata marĩhi ma ngarama ya hathara kuma kũrĩ rũhonge rwa KWS. Gũkũ kwĩna buffalo iramũgia wabici yakwa ithe ndĩahũra thimũ ndĩo haha na gwatuĩka thĩna ũrĩa mũnene nĩ mũgũnda wĩ haha wa kaunti ya Nyandarua ũtahũthagĩrwo nyanĩrĩre njuge mahũthĩre nĩgetha buffalo icio cikare na kũu citige gũka kũmũthumbũra gũkũ na hairigwo. Oho nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra nĩ yatambia maĩ kũrĩ aikari a itũra rĩu kuona nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ wa maĩ gũkũ akĩũria mũingĩ kũnyita mbaru thirikari nĩguo kwĩmathĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere na njĩra hũthũ. Tiũge kũruma thirikari ĩrĩa ĩkuo tondũ no kuo ngĩgĩra indo ĩrĩa ĩgoka nĩ Ngai ũĩ mũndũ ndagoke gũkũ kũmwĩrĩra ũhoro wa 2027 no ũhoro wa 2027 atĩ mũrume thirikari ĩrĩa ĩkuo ya 2027 rĩ nĩgoka kũmwĩkĩrĩra thitima. Tafadhali rekei tũhĩge ona Ngai arauga ciana ciake nĩ njũgĩ. Aikari a Mwangaza maugĩte irio iria mamũkĩrĩte nĩ cikũmateithia kuona kũrĩ mathũkangĩirio irio mĩgũnda-inĩ yao yothe. Tuma na thĩna wa mbogo igakora andũ ikarĩa irio igatũnyarira na nĩauga kĩwanja kĩu kĩhingũrwo nĩgetha mbogo itige gũka. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Tũthiĩ kũrĩa Jamũhũri na aikari itũra rĩa Imani mwena wa Jamũhũri gũkũ Nairobi nĩ matetetie thĩna wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri nĩ thĩna marakuruhania na gwakwo gwa ibanda iria ikomborithĩtio andũ maroiga marĩ na mĩgendere ya gwĩkũĩrwo na igatuĩka wĩhitho wa ekinaĩ. Marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩthengie ibanda icio kaimana na ningĩ maroiga
nĩ irahũthĩrwo nĩ nyanake gũtabania thũgũrĩ ya kwendia bangi na ndawa ingĩ ngananie. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩ aratarĩria. Maihũrĩtwo nĩ morũrũ na ruo rwa ngoro. Aikari a mwena wa Jamhuri marauga matikoretwo magĩikara na thayũ nĩ mũhatĩkano wa andũ na ngari, amu ibanda iria ciakĩtwo mwena ũcio cicũngĩrĩirie gũkundara gwa barabara, ta ũrĩa Wairimũ wa Gĩtahi aratarĩria. Njikaraga gũkũ Amani Court Jamhuri, na rĩu gũkũ nĩ tũraikarĩte wega, tũtarĩ na maũndũ maingĩ na mathĩna maingĩ, no kuma rĩrĩa twagĩire na MCA mwerũ, ona kĩgeragia gwĩka maũndũ make areka agĩthũkagia, araka nyũmba, arakomborithia andũ na tũtoĩ, na hau nĩho mũrango wa kũingĩrana gũkũ gwitũ. Koguo no twende atĩrĩrĩ, twehererie kiosiki icio ci hau bara-inĩ nĩgetha ithuĩ tũgĩe na amani ĩrĩa tũrarĩ nayo, tondũ ona kiuma kũrĩa ũroima ũgĩũka ndũramenya ũgũkora hau mũrango-inĩ, tondũ mũndũ aretua nĩ kwendia arendia. Barabara naho hau ũkĩingĩra ũguo andũ matũraga ngari nyitanĩte tondũ wa iosiki iria ci hau barabara-inĩ, na no kuongererwo iongererwo. Marauga ibanda icio ciakĩtwo harĩa mĩtaro ya gũte gĩko na mĩberethi ya maĩ ĩgereire, ũndũ ũrĩa ũratũma mage maĩ matheru. Is also tampering on major utilities that residents require, mainly water. Ilikuwa imeblock maji for allowed 1 year na tumeteseka sana, especially this area. Ilifunikwa na masponge na makaratasi hiyo maji. The main pipe ambayo ilikuwa inatufidia maji. Already this place has become a good market for drug peddlers. So what kind of a generation are we raising? Should we be going the political way, or are we looking at the welfare of our children and those of our generation? So with that, we demand that these kiosks, let all of them go. Ona thengia wa gũtwara mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, gũtirĩ na makinya o mothe matacũkĩtio gũkinyanĩria na rĩu. I sent him WhatsApp messages, I sent him photos of the kiosk and asked him to have it removed. The guy did not respond. Ngĩribotera mũciĩ wa Tũgina na Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Nĩ ngatho Njoroge. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na itoi cia wĩkinaĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria na iwahithũkĩire thukuru ũngĩ na cianyita mĩgwate ciana iria namba yacio ĩtoĩkaine. Ngero yatabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa ekinaĩ mahobanĩirie ciana cia thukuru wa Gathoreki wa St Mary's mwena wa Papiri gĩtaro-inĩ kĩa Niger Delta. Ihithũkĩra rĩu nĩ rĩa kerĩ gũtabanio thukuru-inĩ harĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu thutha wa ciana ingĩ 25 cia airĩtu kũnyitwo mĩgwate nĩ ekinaĩ na kũhirwo kũndũ gũtoĩkaine mũthenya wa iyo. Etĩkia erĩ a kanitha mwenao nĩ maroragirwo mũthenya barigici gũkũ nake mũhunjia wao na andũ angĩ 10 makĩnyitwo mĩgwate. Ngero ĩrĩa ĩrahanĩkire ndeto ĩyo ĩkĩonanagio nyũmba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩmwe kwa ĩmwe. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 7. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Cooper Cooler Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC.
Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupakula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Muini ngothi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kimani ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert. Hinya wa kũgoca igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya *826*193# nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Magegania,
na ũhoti wa gũgũthũkĩra nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra ongo-inĩ rwĩmbo rwa ũgoci nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra ngumo na ũgoci irogũcokerera nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha cia ũmenyo nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha cia ũmenyo nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra. Na nyumba yakwa togotora nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra ũkũgocaga tene ona tene nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra ũrĩ mawega ona kũrĩ ũru nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha cia ũmenyo nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha cia ũmenyo nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra. Oh yes, nĩnyonete wega waku na ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga tiga njuge nĩ thank you Ngai na njuge ũrotũgĩra. Otherwise habari yako ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo mwarimũ Moses Mũngai na rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rĩrĩa nĩnyonete wega waku na ngaraha wega waku nĩ tondũ kumanagia rũcinĩ nginyanagia na rĩu nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe naniĩ tukiugia atĩa nĩ wendo wake ũtũmĩte tuonekane na tũkorwo twĩho ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuga tiga tuge arotũgĩra na arokumio agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendi a mwĩhoko geithĩkai mũno makĩria harĩa hothe mũrĩ karibuni sana. Ũmũthĩ nĩ Friday nĩ tarĩki 21 mweri ũyũ tũrĩ wa Kenywa hũngu mwaka wa 2025. Karibu sana ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrikĩria mũthenya mwega wa Friday na nĩ ndĩrenda tũhinge Friday no na maũndũ mega mũno makĩria. Danny Boy nĩ ndĩrenda tũhinge kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Friday no na njĩra nene mũno makĩria na njĩra gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa Changamkia Krisi Promotion ũgĩe na mweke wa gũkorwo ũkĩhotana na ciringi 10,000 ndĩ nacio ihinda-inĩ rĩrĩ ndagĩka icio itigarĩte 30 nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩneana na menyete okũrĩ andũ maramenya ũhoro ũcio kũrĩ andũ maramenya atĩ nĩ tũkũrathiĩ na mbere na kwĩhotanĩrwo na tũguo tu nini ndĩraciheana mbeca icio ũguo kũrĩa mambĩrĩria gũka na we ũtarĩ ũrakinya gũkũ rĩ ũtigĩtwo na thutha nĩ ũndũ wake kama ũtigĩtwo na thutha nĩ tondũ wake. Yes, thi harĩa ũkũhinywo na thimũ namba ũkoya thimũ yaku ũhinye *236*2 ũcokie ciũria ucokie ciũria wega Suzy Mwash wone mbeca cia gũgũtwara handũ weekend ũthiĩ ũhurũke ũgĩtha mbabas ajĩrenda mbabas mbabas ndakĩonekaga ũguo nĩ akĩbatara mũndũ akĩũria woka nakĩ. Yes rĩu rĩ ũkũhinya *236*2 nigetha weekend ikĩingĩra rĩ ũkorwo na kanyamũ mũko ici ndirakũnengera in fact ngĩkũhũrĩra thimũ already ndĩrakorwo ngũikĩirie mbeca icio ta imagine nĩ ũraigua wega ũnengererio mbeca mũthenya ũtegwĩciragia atĩ no one kĩndũ na hĩndĩ ĩrĩa kumĩte ta thaa icio ũrũngiaria andũ na marakwĩra kumĩte macoa teacher akauga kumire na macoa teacher nĩjue mũtikĩrĩ na mũtikĩrĩ cukuru ũguo nĩ hĩndĩ igeranio iragĩkwo na nĩ hĩndĩ mũrenda gũkorwo angĩ nĩ kũhinga mahingĩte matirĩ na ũndũ mareka rĩu gũtirĩ na handũ ũngĩona nginya tũbeca na thigũkũ nĩ weyo twatigaria by the way mũthenya mweri 21 tũtigarĩtie mweri ũmwe Christmas twambĩrĩrie kwaria ũhoro wayo
dikumanagia na riu turari horo wa mweri umwe peke yake tondu 21 ya next month tugakorwo thaici gukinunga ukembugo hendo thino Christmas tutigaritie thiko Kate Press no thiko tutigaritie nigetha Christmas ikinye riu Christmas igikinya watu gukorwo tari kanyamu na nikio changamkia Chrisi yukite ihinda-ini riri nigetha changamke wega kuchangamkia ni kuga guchangamuka we uraigua Christmas igikinya ukorira kinya thaa cigana tondu riu ukiri na indo turi nacio turathire kurengagiriria na njira ya gukorwo kicokia ciuria huthu muno makiria no ambiririe inoro muturi wa muiru ni mugikunjo yani ciuria huthu tondu ni ukimenya no *236*2# walikia gucokia ciuria icio ukagera mweke mwega muno makiria nie ngona namba yaku mwena uyu na tugithia gogo ngakuhurira thimu nigetha ngwire we niwe wahotana ciringi 10,000 ndigaritie hanini ndagika 20 na itigite ndeka ithano uguo kindu ndagika 20 uguo na ithatu uguo niguo ngukorwo ngethana na muhotani 23 minutes to go now nigetha njethane na muhotani wa ciringi 10,000 na ndirenda akorwo niwe urathi na mbeca ici uguo oya thimu yaku changamuka kabisa nigetha uge na kanya kauga kuhotana mbeca ici *236*2# *236*2# cokia ciuria maundu makorwo mega muno makiria riu ri Dan boy ni njui no ende kuinuka na gutumia thigo kwigikinya ni ndo ngikinuka na mutumia ucoke ukimirira mukuru waku utari kanyamu ati mutuke kiria mamu anyu araruga no kio munaria riu ngikuregera 10,000 ri ndi ni kwamberia gwibanga ona ambie gwibanga kumenya niki gikario thiguku *236*2# cokia ciuria icio nigukanegetha tuigue kiugo muthenya wa muthi tabe tuigue ruraru senganga ni ona njogotha na irathimo
Ugu hana nĩ mwathani ũkũiguĩrĩire tha. Na wathi na mbere na kũmwĩhoka nĩ egũgwĩkĩra maũndũ manene mũno makĩria. Wathi na mbere na gũikara ũrĩa endete nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩkĩra maũndũ manene. Karabatarania tu ogĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra. Na gũikara thĩinĩ wake na wĩkaga maũndũ marĩa mega marĩa mangĩmũkenia. Kabisa etagwo Lucy Ng'ang'a. Ndagĩka nĩ 23 ciatigana nĩgetha thaa 8 ciĩhande. Na nĩ ndĩragweterera kũrĩa gwa *236*2#. Helen Mama Ignatius nĩ *236*2#. Ucokie ciũria iria ci hau hũthũ mũno makĩria nĩgetha ũgĩe na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra *236*2#. Ngonengererie mbeca kĩmanjĩka gĩkĩ ndĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ makorwo marĩ mega mũno makĩria. Friday, imagine wĩna Friday ina shilingi 10,000 ũrĩa si unaweza sikia vizuri sana. Rũciũ ũkĩre wĩkĩtwo maũndũ tũrĩa ũrenda gũkorwo gĩka, maũndũ maku magĩrĩre wega mũno makĩria, ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku gakoragwo wĩna kaũndũ he handũ wahũrwo ka boost kega mũno makĩria, he handũ wahũrwo njeki wega biũ, waigua wega na shilingi 10,000 *236*2#. Na nĩnjĩtĩkire nĩ BCLB Reset number 000297. Na thank you mũno mũndũ tagwo Ben Africa, salimia Mukurene sana na umwambie Mukurene by the way kenyone nĩnguonete Mukurene handũ. Yes. Na Mukurene no wagithio nĩ mũndũ tagwo Ben Africa. Ben Africa na njĩra kakũkũndwĩrĩga kumutuma. Githiri youth ya Don Bosco Rosho Parish makĩharĩria gũthiĩ Mombasa Youth National Festival na mwarimu wao wa Daka hamwe na mwarimu Jao wa Kenda Kamurugu mageithĩke mũno makĩria sawa sawa. Twendithiria youth ĩyo ya Don Bosco Rosho Parish we thabarĩ njega magĩthiĩ kũrĩa Mombasa nĩ tondũ wa Youth National Festival, na mwarimu wa Wadaka akĩgeithĩke mũno na mwarimu wa Jao wa Kenda anyuothe geithĩkai. Ben Africa, asante sana, thank you. Na wĩririkanie mũndũ tagwo Mukurene na Pratain Anyway, thank you. Na ingĩ ndĩrona gũkũ guo andũ matũmĩte ndũmĩrĩri akina WJK Lydia Takiwea, asante sana. Harĩa Beba Trade Center D11 sawa sawa, nĩgetha tuone cia Christmas *236*2#. Igiro cione hau uguo cia Christmas ya sawa no kĩgũraga shati hau. Mũndũ tagwo Kate Bresi, thank you geithĩka mũno, asante sana. Mũndũ tagwo Philip Kama, asante sana. Dan Duarte Rufaru geithĩka. Esther Casto Gavasha, thank you. Inyuothe thank you nĩ nyingĩ nĩ ngũthiĩ gĩcithomaga. Ona Sunday Neema geithia wa Roheni ageithĩke mũno kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Thengio Dan Awadu, thank you so much. Rĩu reke tũingĩre kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, twathiĩ na ngeithi nĩ ngũthiĩ gĩcithomaga, no na nĩndĩrehoka nĩ gũkinya *236*2#. Cokia ciũria ngunengereria shilingi 10,000. WJK Tabi Jason barĩ yothe ya David Mugo marĩ mwena wa Gĩthagara mere mahinye *236*2#. Macokie ciũria mbeca cimakinyĩre harĩa marĩ mbeca ciũke. Rĩu mũthenya ũmũthĩ rĩ ende ciugo ndenda tũthome nawe, na ciugo ici nĩ cigũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ kũmenya ũrĩa Ngai witũ arenda tũikare, na ciruma thĩinĩ wa Isaia 1 wa 19. Mũngĩnjĩtĩkia na mũnjathĩkĩre nĩ mũkarĩa indo iria njega cia mĩgũnda yanyu. Atĩa mũngĩnjĩtĩkia na mũnjathĩkĩre nĩ mũkũrĩa indo iria njega cia mĩgũnda. Ũguo nĩ kuga haha nĩ ũhetwo kanya ga gũkorwo ũkĩenda kũrĩa indo iria njega nĩ gwĩtĩkia na gwathĩka. Indo icio wona wakorwo nacio gwĩtĩkia na gwathĩka, icio nĩ bunguro cia gũtũma maũndũ maku magĩrĩre. Na bunguro nĩ kĩndũ kuga cabi, mũndũ na cabi nĩ akoragwo ena mweke wa kũhingũra harĩa hothe angĩenda. Wĩna cabi nĩ ũhotaga kũhingũra ona ũngĩkorwo wĩ kũhinge, tuge nginya gwaku ũkorwo nĩ kũhinge, ona ũkorwo nĩ makomire na wĩna cabi ciaku ũgũthiĩ ũhingũre mũrango na wĩingĩre. Ũguo wĩna cabi nĩ ũkũhota kũhingũra harĩa hothe wĩna ũkwenda kũingĩra. Wĩna cabi cia mũtũrĩre, mũngĩnjĩtĩkia na mũnjathĩkĩre nĩ ũkũhota kũhingũra harĩa hothe ũkwenda, nĩ tondũ nĩ ũrĩrĩaga indo iria njega ya maũndũ marĩa mega nĩ ũrĩmonaga. Namo mandĩko makuga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 3:8 maũndũ marĩa matũmaga mĩrango nĩ hingũke. Ngai arauga nĩ njigĩte mĩrango
mbere yaku mihingure none mĩrango ĩno ĩkĩhingũrwo rĩ nĩ irabatara ukorwo wĩna maũndũ na nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna mĩtugo ĩrĩa ĩngĩtũma ũgĩe na kanya kau ona kwaku ũngĩkorwo mũndũ ũtarĩ mwega rĩ no ũhingũrĩre mũndũ ũtarĩ mwega so nĩ ũrabatara gũkorwo mũndũ ena mĩtugo mĩega mĩtugo mĩerekereru na ũkorwo na maũndũ mega marĩa mangĩtũma ũhingũrĩrwo sawa nĩ harĩ maũndũ marĩa mangĩtũma nayo nĩyo tũngiuga nĩyo cabi ya kũrĩa kũhingũra kũrĩa kũhinganĩte na nĩ kũbatara gũkorwo ũkĩhingũrwo na we wĩna cabi haya tũngĩthoma thĩinĩ wa Ayubu 1 cabi cia kũhingũra kũrĩa guothe ũrenda gũkorwo kana kũgĩa na cabi ya kũrĩa guothe ũngĩenda kũhingũrwo gũthiĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩtugo Ayubu 1 mũhari wa ĩmwe yugaga hĩndĩ ĩmwe tene nĩ kwarĩ mũndũ watũraga kũu bũrũri-inĩ wa Uzu wetagwo Ayubu ũcio rĩ arĩ mũndũ mũthingu na ũtarĩ ũcuke arĩ mũndũ wahete Ngai gĩtĩo na wathengagĩrĩra ũru hingo ciothe uyu athengagĩra ũru hingo ciothe ũguo mũndũ ũcio arĩ mũndũ mũthingu no tarĩ no cuke ũguo nĩ kuga mĩtugo yake yarĩ mĩtugo mĩega mĩtugo mĩrũngĩrĩru mĩtugo mĩega no ĩtũme kũrĩa kwendaga gũthiĩ kwagĩrĩre mũno makĩria mĩtugo no ĩtũme kũringana na mĩtugo yaku gũtirĩ handũ ũtangĩingĩra nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo mĩtugo mĩega mĩtugo ĩno mĩega yarĩ ya Ayubu rĩ nĩyo yatũmire nginya Ngai one mũndũ ũyũ ndarĩ no cuke na arĩ mũthingu na thengia hau acoka akona mũndũ ũyũ ndarĩ na kaũndũ ona kamwe angĩenda ona kamwe kamũkuhĩrĩrie ũndũ ũngĩ nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũgĩe na cabi cia kũhingũrĩrwo harĩa hothe ũngĩenda wa mbere nĩ mĩtugo wa kerĩ mũndũ wĩtagwo JK andũ na message yaku nĩ icera rĩrĩa ũceraga narĩo mũndũ wĩtagwo Loti ndarathimirwo ngĩthoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 13 mũhari wa 5 Loti ndarathimirwo nĩ kĩndũ kĩngĩ na Loti ndagĩire indo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ Loti agĩire indo nĩ ũndũ wa icera rĩake na Ibrahimu ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na icera rĩega thĩinĩ wa kũgũrĩrio kana kĩambĩrĩria 13 mũhari wa 5 irauga atĩrĩrĩ onake Loti arĩ na mahiũ mũciĩ wake ona ndungata nĩ ũndũ wake nĩ tondũ wa gũcera na Ibrahimu Simon Wanyoiki Wanango mĩtugo no ĩtũme ũgĩe indo na mĩtugo na ti mĩtugo icera no rĩtũme ũgĩe na indo na icera no rĩtũme wage indo harĩ ũndũ ũngĩcera nao matũme wage irathimo nginya ciringi igakũragĩra harĩ ũndũ ũngĩcera nao wone nginya mbeca ndũraciona no thi handũ ukakora mũndũ akwĩra nĩ ngwenda gũkũhe wĩra no rĩu mũndũ ũrĩa mũracera nake rĩ mũracera na Wanyoiki Wanango ni ndikwenda icera tondũ ndona ndakũhe wĩra ũyũ icera rĩu nĩ rĩgũthũkia wĩra icera tu no rĩtũme nginya wage handũ wĩra icera no rĩtũme nginya ũbutwo wĩra andũ arĩa maracera nao no matũme nginya ũbutwo wĩra andũ arĩa maracera nao no matũme ũte mĩeke mĩingĩ kũrĩ andũ magĩte nginya kũhika nĩ ũndũ wa icera tondũ kũroga njikũhendire tire mũirĩtu agĩũka na mũndũ ũngĩ rĩu kũrũgwo na arĩa kwendaga nĩ wena hingia kweri nĩ wakwenda kwarĩria mũirĩtu ũyũ kweri tondũ icera ũũ nĩ okire na icera no rĩtũme wage gũteithĩka ũguo nĩ ũkũbatara kũmind icera rĩaku icera no rĩage gũkorwo icera rĩrĩa ũracera na andũ arĩa ũracera nao no matũme wage kĩrathimo no gũtũme wage handũ ũngĩgĩa naho nĩ tondũ wa andũ arĩa ũracera nao ũguo nĩ wagĩrĩirwo kwamba gwĩcũrania andũ arĩa ndĩracera nao nĩ andũ mahana atĩa nĩ ngwendaga gũgũteithia gwĩragwo nĩ ngwendaga gũgũteithia no rĩu ũrĩa mũkire nake kana nĩ ngwendaga gũkũgũrĩra kanyama no rĩu rĩ ndikĩonire ũrĩa mũkire nake ndakĩremwo nĩ kũmũgũrĩra ũndũ ũngĩ naguo wa bata mũno makĩria nĩ twaria ũhoro wa mĩtugo na nĩ twaria ũhoro wa icera ũndũ ũngĩ naguo ũngĩtũma ũrathimwo mũno na wone kĩrathimo na wone cabi cia kũhingũraga kũrĩa guothe ũrenda kũhingũra nĩ kĩndũ gĩtagwo gũtugana gũtugana nĩ gũtũmaga mĩrango
ihinguke. Athamaki wa mbere 17 muhari wa 15 irauga nake mutumia ucio wa ndigwa agithie agikahota uguo Elija amwirire na othe makiriri icio matuko maingi. Uguo gutugana ni gwatumire mutumia uyu atuike murathime. Gutugana gwatumire mutumia uyu wa ndigwa itura-ini ria Zarefathu atuike gitonga. Ndinyona atuikire ginya gitonga ukiro ria ri mbere ni undu wa kindu gitagwo gutugana. Gutugana no gutume maundu maku mahagirire, no gutume mirango yaku ihinguke. Ni sawa sawa. So rora maundu macio, oko ni kwenda maundu maku mahagirire, oko ni kwenda kuhingura kugia na safi, rora mitugo yaku. Ako ni kwenda kugia na safi cia irathimo, rora icera riaku. Ako ni kwenda kugia na icera ria kana kwenda kugia na irathimo, rora kindu gitagwo gutugana. Mutuganire waku ri uhana tatia, na ndukana tugane nigetha wonekane, no tugana nigetha Ngai one, no ti ati ni andigetha andu mone. Ni sawa sawa. Oh yes, tweka uguo Ngai witu ni guturathima na gutuhingurira mirango iria yothe turabatara gukorwo tukihingurirwo. Ni sawa sawa. Tutigarite ndagika 12 peke yake. Uguo ndigarite hanini muno nigetha njethe na muhotani wakwa wa ciringi 10,000 *236*2# *236*2#. Wewe utaingirite hau ukwituko kuigwa andu makihururwo thimu haha. Governor JM wahota kuigwa thimu ikihurwo na uma hau na ni ungiagia na kanya kau gagukorwo kiingira nigetha wihotanire mbeca ici nacio ciringi 10,000 *236*2#. Fafane doka jaranerie nawe Josmark Records. Fafane ni muramaine gerigaringa hingura netagete iturishode yonete wako no moya maitho makwa marerete Ngai kinya maithori makahwa kehingure twaranĩrie Ngai hingũra baba tũcire ndũgamĩte mbere yaku ngĩthitaga thĩna wakwa igoti-inĩ na kihoto thitangeme nyamaro eria nyamaretio riria nithi thitangema ruo maria mothe geragera ndigukuthi fafanini moine gerigaringa hingura nejagite maitho marerete Ngai kinya maithori makwa ikihingure twaranĩrie Ngai hingũra baba tũcire ũrauga Ngai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo na niĩ nĩngũmũhurũkia tondũ icoki rĩakwa merigo ĩno nĩnogetie kũigana ũhatũre hahatĩte na ningĩ ũhĩa hurũko nĩkĩo ndoka mũromo-inĩ ngĩringaringa waranĩrie naniĩ nĩndagĩte ituri ciothe yonete wako no maitho marerete Ngai kinya maithori makahwa kehingure twaranĩrie
mahoya rĩtwa-inĩ rĩake rĩtheru kũna ũndũ ũcio nĩ ũkahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩna wakwa kinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wakwa mĩnyororo ĩrotwĩkanga baba nĩ niĩ mũromo-inĩ ngĩringaringaria mbũra nĩnjangĩte ituri ciothe ngĩonete wako nũĩ maitho makwa marĩrĩte Ngai nginya maithori makahingũrĩre twaranĩrie Ngai hingũra baba tũcire arĩa marĩ ndathimaga Ngai wakwa marathime na arĩa marĩ numaga Ngai wakwa kamaruma ũngaithie kĩrathimo ta kĩrĩa gĩa Iburahĩmu nyũmbũkage o ta nderi igũrũ rĩa ihuhũkanio baba nĩ niĩ mũromo-inĩ ngĩringaringa hingũra nĩnjangĩte ituri ciothe ngĩonete wako nũmũya maitho makwa marĩrĩte Ngai nginya maithori makahingũre twaranĩrie Ngai hingũra baba tũcire baba nĩ niĩ mũromo-inĩ ngĩringaringa hingũra nĩnjangĩte ituri ciothe ngĩonete wako nũmũya maitho makwa marĩrĩte Ngai nginya maithori makahwa kĩhingũre twaranĩrie Ngai Yes, etagwo Shiro Ann rĩmbo rĩtagwo mũromo-inĩ. Kate Bresi nĩ ngĩokana no gũkinyĩra wega gero kũigua na roro igwa mahoya maku arakũririkana Mwangi Kafro geithĩkio kũrĩa mwena wa Mombasa. Thank you kĩendia gari kũmona ũcio waka Mombasa nagĩokana na kinya *236*2# ndwĩkĩreke thome ndũmĩrĩri ya *236*2# ũkorwo wakinya hau wacokia ciũria no ũkorwo ĩno ya mũico ĩno ĩragwo ya mũico ile na kuangara salama ya dakika ya mũico ndio itafanya ukuwe mshindi *236*2# okia ciũria icio ro rĩu hata ukorwo nĩ kũgũkorwo na mweke mwega maukorwo kĩhotanĩra ciringi 10,000 dakika icio ndana dakika gũgĩte dakika ithano itigarĩtie na nĩ manisho icio nĩ gũkinya irakinya nao nĩ ndĩrenda ngoro nĩ na andũ maikaranga harĩ ihenya Governor JM akina Joan Shikegwa Becky Mamake Rwenji Helen Mamagelicious *236*2#. Yes, KK wakirigiti horo waku geithika muno makiria Joseph Gishina, thank you. Joseph Mahiga, asante sana. Joki geithika muno makiria mudetogwo Rachel Kimotho, habari yako kuria kwa gitithia geithania muno cio wagitithia Garoya Junior, salimbika sana brother. Stanley Biregeshia Bire Boy, ohoro waku mona mugikuni ugire mucera na mukundu akundu kagotake. Yes, neguo icera no ritume wage kindu gwa no gitume wage kirathimo giaku. Rapore muini witũ mũnata witũ wĩtagwo Charles Konde nĩ atigĩtwo nĩ cũcũ wao wĩtagwo nyina wa Hubu kuma mwena wa Kang'athia Tumaini or Karau Nyandarua County. Pole sana mũndĩtagwo Charles Konde gewĩtwarwo mũririkana mũno makĩria. Suzy geithĩka mũno makĩria. Suzy wa Favorite Magazine, salimbika sana nimekuona no nilitupa lakini sawa tu. Ndĩndona mũndũ ũngĩ haha wĩtagwo Foro geithĩka. Hi Foro wa gaitho geithĩka muno makiria sawa na ũgeithirie Ken na ũgeithirie mam muno makiria ya mama Ken, asalimike sana na ingĩ nyingĩ ndĩrona gũkũ guo akina Masi Muthoni wa Karimi. Thank you so much mũgeithĩke na mũgĩe na ihinda rĩega. Salimika sana Danu Awadu, thank you. Jabeno itagwo Danny Boy ajira ndĩmũgeithanĩrie kũrĩa Kinangofu mandũ aku mageithĩke muno makiria Danny Boy ana ina rwĩmbo na arekereria rwĩmbo nĩ rũciũ
niguo karekereria rwimbo Danny Boy kamwana karageria kuina na njira nene muno makiria. Thank you so much. Rure ndukireke ru njike draw washa nifanye draw nigetha jethane na muhotani wa ciringi 10,000 oro riu nigetha tukiria na ici 10 tukigwe no ina munyaka ucio udetagwo tabi JK na keri Maniu aria cia Maniu guku aya tukionera Maniu wagika na Everton. Sawa rekeheane 10,000 Kenya shillings ikathimo yaku wega nigetha ngunengererie mbeca ici oro riu we kono kinyite kuria gwa *236*2# tamia no kono wenderethana nawe na bakiri weno yagiuka na hinya computer yakwa irakinjira namba ni weno by the leto Samueli sawa keto igwe no yo tagwo Samuel Maina Muiga ndikana Muiga iragetinio hau. Haya Maniu wins tabi JK Maniu no ginya hakuna ingine. Hai Samueli. Yes. Samuel Maina Muiga. Ni Muiga kana ni Muiga hii? Muiga. Ni Muiga. Good. We mwana uriko? Ni mwana Kakindu. Kakindu mukoro-ini? Good. Ni njitagwo referee mwenyewe kuma kwa Inoro. Ni ndina kuhurira guku. Namba yaku ri? Ndameruta kuria gwa Changamkia Chris. Niguo. Ndakwikiria ciringi 10,000. Wina ciringi 10,000 thimu-ini? Ni wajikiria? Ndagwikiria thimu-ini yaku. Ona ngirona na ukumiciona hau oro riu. Ona ci already ci ho thimu-ini. Sawa. Nikiwika muno cio Gakindu. Nikiwika muno. Ngodwa. Go. Ate go. Ya fudi. Fudi wako. Good. Ni sawa munene. Thank you. Gena ihinda riega. Asante. Good. Icio ni ciathie na areto kejuro rigiritwo ria mundu cio areto Samuel Maina Muiga sawa kuma mwena wa Gakindu niwe muhotani witu. Onawe niwe gutuika muhotani tabarire no ngirwa coka ya kuihuria na Joy wa Macharia. Muthi ni Friday na ndirakimenya kihariria maundu muno mwega na nigetha Friday akiyuke wega. Hi Joy. Mekiria. Gai. No gaito. Irage koma meria tamatumito ni ngoma. Matiraberuka. Orwathi kurora handu uguo. Ukarora maitho makarega kuma handi. Makangatheria hau. Alafu mundu uri ororete ni akurora no urageria kuheria maitho hau. Irathi kurora mundu ndukwenda muonane. Nyuma situation nini. No mwacemania maitho uguo. Ndakuranda is your good. Niko poa sana. Kenyigire. No agithio ni Moses Pastor Troy Joroge. Nyajira ngogeithie muno mena Ruth na Joki. Anyway, thank you so much. Okay. Ukigena ihinda riega. Ni Nainukira. Tukonana naye. Twana naye Monday. Tora nego marima uguo. Ende buthikiririe na ihinda riega Ngai akurathime na gwike maundu mega o nginya tukonana muthenya wa Sunday tabarĩra-inĩ ya Kimuri kia Inoro. Have a good one. Inoro Miaraho. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 8. Tukwambiriria na ndeto cia kieha kuma mwena wa Limuru kuria kimwana kimwe kirari kiganda-ini thutha wa kurua gikuite na njira iri kiriga. Victor Kinuthia aruire kiumia githiru na ratanyitwo kumira Jumamothi ni undu wa igongona ria ithemba.
ende kuringana na muciari wake ni ati aria marehokeirwo kumuramata kumutara ona ninge kumuhiuhiria nio riu maracokire kukuruhanio na gikuo giake thutha wa kumuherithia nginya arakua na riu borithi ni mambikite gwethana na anake atatu aria makuruhanitio na giko giki. Mwandikito Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Igongona riratanyitwo gukorwo riri ria gikeno na aciari a kimwana giki kiraruire guku makakorwo mena mehaririria ma ithemba ria muthenya wa Jumamothi uguo ni kuga ni rucio maretereire Victor Kimanine gukorwo akiumira ari muhonu. Riu ritwikite maithori kumana na nyanake iria ciringerire kiubu ino araruire gukorwo makimuherithia na tukerwo ni ucuwe wa Kimani ati arekwaneirio maramuheire irakira no mwiri ni gugikwo uthuthuria na gukiheana kirei kia gikuo kia mwanake ucio. Ithuĩ tuti nie ndingĩhota kumenya tondu ithuĩ no irio turonire mwana ucio riu borithi matonya kuria maratwira mwana ucio ni atahikite na agacoka akaibanda. Riu ithuĩ tuti nie ndingĩrahotire kumenya tondu ona nindiroritwo ni hinya ingiratonya nde uthuthuria wikwo nigetha kihoto gietho na nigetha o manyitwo megue gitumi kiria mahete mwana kana uria mamwikite tondu tutuikaga ni kumuhura kana niki. Retwa njitagwo Joseph Fidelis Furniture kuma guku mwana wa Bibilioni na nitucakaite muno twita ikari a Bibilioni ni undu wa giko iki kirakorirwo kihappen. Ni kuri ningi no ngi turaigua arekoirwo arakorirwo akiheo thimiti kuria mwena wa Rari still ni tura hari ono ngi bado ningi tuiguite ningi urakorirwo ati akiheo dawa na arakorwo agikoma thibitari na arainduka riu maundu mothe ni mutungiha thirikari na inyuĩ murakorwo mwina ciana cirakorwo cikigimara ni tungimuhoya mukorwo na uigirĩrĩki na andũ arĩa murakorwo mugicaria ri mugacaria andũ mena uigirĩrĩki nigetha maundu ta maya matikanoneke rĩngĩ. Anake aria marahetwo uigirĩrĩki wa kuramata na kurora mwanake uyu kana kirui giki gukinyiria riu ni metharite ni marethana nao ni borithi na kuringana na muciari arauga ikinya rirumu ria kiwatho rikinyukirio na kiaya niguo rikorwo ri githomo kia aria makoragwo magikinyukia kana kuherithia irui kana ciumiri riria ciarikia kunyua rwenji. Joyce wa mucie wa Mwangi na ni ndai na kimwana kiragimarite guku kiretagwo Victor Kimani wa mucie agimarite Friday na tondu ni kuratwikaga ni muhonu riu turatarajiaga aumire Saturday riu Juma Juma riu ri uhoro ucio niguo uragitukorire ira muthenya riririe maundu ta ma gutwika ni moneka hindi ingi tondu twina kesi cigana ona cia ciana iherithitio na iraherithio ria citwika ni cia ruga. Mitomi ta ici na ciiko ta ici ni citumite kanitha orundu umwe na athuri gukira gwika campaign nene ya gutigirira ati ni maruithia ihe icio ciothe iri hamwe ni maheo motaro mari hamwe na ni marorwo wega manyua rwenji na mahona mari hamwe na maheo rika kana maheo ritwa ria rika mari hamwe. Kuma guku ni Ngarariga Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Na tutegetigana na icio cia kihani ati ruhonge rwa guthuthuria wagiriru wa indo guku bururi-ini KEBS ni rwambikite giikaro na nyitite mwena wa Mombasa niguo kumathomithia ciigi mendekithia mawatho wa igoti riria riuikaine ta standard levy. Na makiaria mwena wa Mombasa maugite mogaruruku maya ni megukorwo na kiguni kuri muingi. KEBS ithiete na mbere na kuga ni kunyitanira na muingi gukinyaniria mogaruruku maya toria turamenyithio ni mwandiki witu Gicua-ini Francis Madi. Ruhonge rwa guthuthuria wagiriru wa indo guku bururi-ini ni ruo KEBS riu ni rwambikite giikaro na nyitite mikuma iganda na kambuni ngurani guku Mombasa kuria marathie na mbere na guthomithania iguru rigi mendekithia meru ma magoti ma standard levy. Mohamed Aden uria ni murugamiriri munene ruhonge-ini ruru oigite watho uyu ukoretwo kuo no ndukoretwo ugikwo mogaruruku. Standard levy has been here since 1990 when it was first gazetted through the standard levy order 1990. It was only once revised since then in 1999 up until we are now revising this under the standard levy order 2025 when we gazetted it on the 8th of August this year. Mohamed agithie na mbere na kuga mogaruruku maya ni megukorwo na kiguni kuri anyitite na a Kenya. We said we should revise these rates that the manufacturers are paying so that we look into the welfare of everyone that pays standard levy from mambogas all the way to the big industries. So for example, under the new levy order, the lower limit is
a revenue of up to 5 million Kenya shillings. So if you are making a revenue up to 5 million shillings per year, you are exempt from paying standards levy to Kenya Bureau of Standards. KEBS igithie na mbere na kuga mogaruruku maya nimekugacirithia wagiriru wa indo nginyagia gikiro gia kimabũrũri. My name is Engineer Josephat Bangi, Regional Manager, KEBS South Rift Region. So what we are saying, KEBS is creating a level playing field to protect local manufacturers from substandard products coming from abroad. KEBS is here to support manufacturers to be able to access a wider national, regional and international market. As you know now, Africa, we have the Africa Free Continental Trade, and we have also, which is developing standards, that one standard can be used all over Africa. Moigete nimeguthie na mbere na kunyitanira na muingi niguo gukinyaniria mogaruruku maya. My name is Luisa Kikuta. I am the Marketing Manager, Kenya Bureau of Standards. We are looking and seeking to partner with the public through our initiative, Wajibika na KEBS. Wajibika na KEBS is where you are accountable to yourself, because we cannot be everywhere. And we are consuming these products day in, day out. When you wake up in the morning, all the products in front of you must be certified. Aduini ha Inoro FM kuma guku gicoini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Amukira mohoro mangĩ kĩhanda thaa kenda njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na